Uigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umagana mucii. Tafarire ino ni ya kwirorerwo ni mundu wothe.
tando hotu waku na maigania maku no twete muthenya umuthi nigetha muthamaki twariria andu ya nigetha mateithike nigetha muthamaki mohoro meciria mao na miturire yao ndorwago mithania andu akura uguo toho no mwathani hena gitumi na kene na ko muthamaki turamenya hena gitumi na kene kia muthenya wa umuthi ni turamenya muthamaki hotana oku ni uronekana hinya oku ni uronekana na maigania maku mwathani maronekana we muthamaki ni tugutiite ni tukwendete mwathani tuhuthire reke twarie uge waku reke twarie ma yaku reke twarie utauku waku na njira nene kiuge ku muthamaki gitiri gioka ikagucenjia kiuge ku muthamaki gioka ni gicenjagia gikagoro ni mundu mothe na igacenjia mundu mothe baba ni twandikare kiugo giki hoti mwathani twandikare ciama na maigania mahinya mothe ma ngoma tumarehe rungu rwa maguru maitu muthamaki mothe ma ngoma tumarehe rungu rwa maguru maitu twandikare uri muciko ni ubangite muthenya umuthi ni twahuruja twandikare mwathani wendo wako hingi no kinyanire thino miturite thino family cito ona thino bũrũri witũ mwathani twaria rũirigo rwaku twari muthamaki na thayo waku twari muthamaki wendo waku twari muthamaki we hinya wa mutharaba hinya wa thakame ya Yesu Kristo na hinya wa ũriũkio mwathani tando we nĩ twendete no twĩciragia hĩndĩ ya muthamaki tũrakuhĩrĩria kũririkana muthamaki ũrĩa wakuire nĩ tando witũ no kĩriũka twandĩkĩra hinya ũcio wa ũriũkio ũrute wĩra mĩrĩ-inĩ ya andũ aku mahonde mamũkĩrwo muthamaki nĩ hinya mwerũ na mamũkĩre muthamaki hoti tondũ nĩ mwendete twagũteya twagũcokeria ngatho tondũ no iguna nĩ ũreka na nĩ ũrakinyanĩria thĩinĩ wa Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen amen. Wow, karibu sana Reverend. Thank you. Thutha wa kiumia kigima twacokeria Ngai ngatho. Yes. Umuthi ndui gutwikite maragiuka area no. Ndĩwite area no kwaja nĩ kũrĩa ndatiga metasia. No rĩu harĩa tũrĩ ithuĩ matingĩtuona. Yes. Harĩa twĩhithĩte rĩ ti raithi gũtuona. Ũguo show itũ ndĩngĩtuĩkire affected. No nĩ wega mwĩroreria menye meri ĩrĩkũ. Meri ĩno na mũtirekire marĩũka haha thutha witũ. Koja haha mahora kĩrĩa. Perimeter orere haha thutha. Kĩharo kĩu kĩhau nĩ Jacaranda. So improving ira twĩkĩrĩte gũkũ tũtingie maigua. Yes. No twĩ sawa. Nĩma. Yes. Ndakĩra gũkuona. Nĩguo. Na muno makiria muthenya wa umuthi ni Thursday na tawage ni ahutiria andu ingi muno by the way na ona gukage na tukese sto ingi muno to wa maundu macio iguka bagigite kinya kanitha-ini ona Sunday ri ngora kinya video ya Sunday kiri andu mahonokire metikirire owe ngine ndondorite ndi kuu makeitikira actually mokete kinya gataini ka wiki andu makeitikira makagwa na marenda kuma kundu kuu no borothi ni ngwenda gutarita andu he handu tuhangite muno handu tuhangite muno na tuguthi na mbere kurikira muno ni ta andu ndungihoera mundu wa kundu kuu umeta no amuhoera okay na kile tumeona nyigiri topic ya sota ndio amegitumi tano mundu ucio rindi ena covenant mundu ucio rindi na soul ties donc he mu pastor ora heaga ma wife ngerekano ati mwiritu orokire na nĩ lesbia aroka aratuka kanitha-ini aramuhoera areciani yako agicoka gusti kwira kinya kiritu gake nĩ karingĩririo rukamuhunjia karingĩririo na hunjia rĩngĩ meko airitu maringĩrio ati hĩndĩ marugire makĩingata kanitha rĩ kiritu gake kararĩhire thĩna mũno kamuhunjia aturamuingata nĩkĩ ru esirie yake ati ni akahoera na eka deliverance kumbe karingĩriria cirika maratukania kuu taru bũrũri he maũndũ mangĩ tũkũhoyaga aca is more deeper than prayer mahoya nĩ mega mũno no he maũndũ mangĩ ũbatiĩ kũmenya no mũhoero ici nĩ ta mũnta agent no mũhoero ici nĩ atuĩka delivered no atarĩ na ũcĩte atabũrĩkirwo soul ties atabũrĩkirwo the guiding demon ikorwo cio nĩ agent na mũndũ tomaine na bon hena daimono ĩramũpushie kĩũguo tuwe na soul tie na mũndũ ũrĩa makoretwo nake ndiri ena attachment na maũndũ mangĩ namo taringi ukahetwo kamugathina kuguo na uhoere na gakaruta ri ni nguteithika tiga makamukiria umenye mena tusaini maingi marekera guku tusaini tungitwe haha kiuguo aikorwo bado ndukarutite ndungiteithika no nginya urutu nyamu tutu othe nĩ tondũ tuga nĩ ta sotai bũrũri ndũngĩnjĩra atĩ nĩenda kũbũrĩkwo na mũndũ fulani na ĩna mbica yake nyũmba ndũngĩnjĩra atĩ nĩenda kũbũrĩkĩrwo sotai na hĩndĩ ĩyo rĩ tha ĩrĩa wĩnayo nĩyo wakũgũrĩire na hingo ciothe wona thayo nĩ ũmenya ĩno nĩ Kariuki aikorwo na kũbũrĩkĩrwo sotai indo ici ciothe cikonekanĩte nake rĩ no nginya nawe FTA he sister toragia nake kĩnjĩra mũhunjia rĩu nĩkĩ ngĩgũrirwo nginya ngari atĩ rĩu nde gwĩka ngari by the way hema ngari rĩ ikinya ngoja ena nginya megathe ya ngodi
agureirwo no nenda kubrika na mundu uria na bũrũri ũmũthĩ ngĩkorwo ndĩ na thimũ ĩno na ngũrĩirwo nĩ ũngũrĩire ndamĩona nĩ ndĩkũririkana ingĩka atĩa for example ta tu case ya ngari heane rĩu meneke bũrũri ndĩkĩo twĩha topic iyo ito rĩrĩ okay fine ta mĩgathĩ no kiugio tei rĩu ngari rĩ bũrũri ona ngari no wendio kũrĩa ĩngĩ that's the thing no wendio no kũrĩa ĩngĩ ũmete ta ũkĩrekera kũnyitania na mũndũ ũcio wĩna ngari ndũngĩrio na mũndũ na ngari yake ko aiko tha ndũngĩrigani thimũ mũndũ akũrĩre thimũ ndũngĩriganĩrwo na ndũkariganĩrwo na bũrũri gwĩraga mũndũ mwona kona kĩgĩtanda ona ũngĩhonoka ndũriganagĩrwo ona mũcamanagia nakĩo karirikana mwarĩ nake handũ no wĩna thimũ kana nginya nguĩrĩ wĩkĩraga best ya gũthiĩ kanitha Sunday nĩ ya Wainaina kana wagũrirwo nĩ Wanjikũ na nĩ wendo bricks time mahĩndĩ no nginya ũririkane okay haya nĩkĩo twĩ haha yes mũthenya wa ũmũthĩ ĩndĩ mbere ndaya ngũririkanie nĩ tũgĩkoretwo haha o gwa kahinda na thank you kũrĩ arĩa matũrũmagĩrĩra o mũthenya na nĩ njũĩ biũ no ũkorwo wĩ hau na ndũrĩ wa subscribe no nĩ ũtwĩroragĩra rĩngĩ nĩ bahati ũrĩa ũgatũkorera twĩ online no ndũkoragwo subscribe kana ũkahihinya notification bell ngone gwenda wa second 2 kana 3 o click subscribe hau handĩkĩtwo subscribe hihinya hau wona warĩkia gũ click handĩkĩtwo subscribe click notification bell ke hau mwisho-inĩ na no ũthiĩ na mbere o click hau handĩkĩtwo join nĩgetha ũtuĩke lifetime member ũtuĩke Farodhi TV partner kana ũtuĩke Farodhi TV die hard koguo no ũcagũre ĩmwe ya icio na nĩgetha ũkorwo ũrĩ mũmemba wa Farodhi wa Thayũ TV anytime any hour any minute ũkorwo ũrĩ ũmwe witũ na ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũ-support Farodhi wa Thayũ TV. Twĩna Easter holiday nĩ gũkeroka na actually na nĩikinyire na toro ũguo tu na ithuĩ gũkũ gwa Farodhi Studios twĩna offer ya mbica iria tũkũrĩhagia ciringi 3,000 mbica 10 rĩu tũkwehereirie 40% tũrakũrĩhia 1,800 no ti thikũ nyingĩ kwambĩrĩria tarĩki 27 March nginya tarĩki 6 April hau naho tũraheanĩra discount iyo kana offer iyo koguo weekend ĩno ũngĩkorwo nĩ ũkuona kamweke Sunday Saturday Friday no ũke gũkũ gwa Farodhi wa Thayũ Studios na ũgĩe na mweke ũcio wa kũhũrwo mbica mwĩ family couple singles na ona ciana na toro ũguo tu ũngĩenda tũke tũkũhũrĩra harĩa ũrĩ ona thogora ũcio nĩ ũtuĩkĩte wa kũrorwo nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na mbere ũkũhũra nĩ 0718 4433 0718 nĩ twĩkaga event nĩ tũkavagira event na tũgeka live streaming ũngĩenda tũtware igongona rĩaku ĩmwe kwa ĩmwe either nĩ graduation mathiko ũhiki rũracio ũthoni kana magongona marĩa mangĩ mothe ũgĩkorwo na mũngĩenda tũhũre mbica tuwe video kana twĩke live streaming tũhũrĩre 0718 4433 Farodhi Studios cikoragwo Social Estate thutha wa Shujaa Mall na hakuhĩ mũno na B Center kana Mama Lucy Hospital ũngĩhũra namba ĩyo nĩ njũĩ nĩ ũgũtũkinyĩra na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega kengũririkanie wega atĩ nĩ tũrarugũririe Bethel Gardens Kitengela ĩno nĩ project mwaki mũno ya kambuni ya Harvest Company Limited na project ĩno ĩrĩ ndagĩka 6 kuma highway ndagĩka 8 kuma Gĩtengera CBD gabarabara gaka tũroiga ũraingĩra nako nĩgetha ũkinye mũgũnda-inĩ kena estate ta inya ciraikarwo cia andũ makĩte hana handũ prime mũno kena Oloika International School kena kanitha mũnene wa Catholic Gĩtengera dikani AC kana ACK kanitha bado mũnene wa Gĩtengera hena Free Pentecostal hena primary hau hena mũkawa mũnene mũno ũrĩ hau njĩra-inĩ gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ in fact international eno kana Oloika International School ĩrĩ mita 600 kuma mũgũnda-inĩ witũ hena International Leadership University ĩrĩ kilomita 2 kuma mũgũnda-inĩ witũ na o harĩa haraihu nĩ ũkuona airstrip ĩrĩ hau na koguo harĩa ndĩragũtwara nĩ handũ very prime tũrendio milioni 1 cash installment 1.1 deposit 200,000 thogora ũcio nĩ inclusive of title deed koguo ĩna deposit ya 200,000 nĩ waona handũ ũngĩaka mũkawa nĩ waona handũ ũngĩaka cukuru ũngĩaka flat ũngĩaka nyũmba yaku ya gũikara ũngĩaka rĩu nĩkĩ ũtangĩaka haha I don't know kwĩna maĩ na thitima ready to settle koguo haha ika mathabu maku ma naihenya uka inbox gwĩkĩria mabu gwĩkĩria mbica gwĩkĩria video wĩonera nĩ indo irĩkũ ũrakora haha wĩrorere majirani arĩa ũrakora haha tondũ ũgũka wakĩte 0798 008 008 kana ya Phyllis 0725 342
987 ucio niwe CEO. Ndikiririe na tabarire eno turi iniui tabarire eno umuthi tukwaguo ni guthii thaa igima by the way umuthi tukwaguo ni guthii thaa kuringana na record iria ndiramenyithio kugwe kono wende kurihira tabarire eno ithaa riri ria keri tukoragwo nario tariu ria umuthi ni tuguthii no tirihire koguo umuthi na nikiria ria thiririo last week koguo ta imagine tabarire eno we ni we tabarire eno imagine igithii thaa rimwe tu no one umuthi producer iga ni ithaa rimwe kuringana na record iria ndina cio ha thaa ekeraga hande mbere we ngirenda uthima andamano umuthi ndiona ni ithaa rimwe kuringana na record wiko no wende kurihira reverend ithaa riri ria keri uguka inbox twaranire 0798008008 koguo ru Thursday eno ege togathi ithaa rimwe ona no ekubataire uko ithaa rimwe no rero tutira notify andu nduthongia tugithie meri koguo ri akohe mundu kurutira kuri arariha kuma umuthi na no urihe mweri no urihe mieri no urihe mwaka ona miaka iri uka inbox twaranirie nigetha ndu cio korore mwega namba ya thimu ni 0798008008 oro cio korore mwega nigetha uhoro cio korore mwagirirwa. So thank you so much. Kiuria giothe gikorwo nakio kigie tabarire eno kigie Barothi TV, Barothi Studios na kigie ku ndakwira gitengera ona kigie undu ucio wa kurihira ithaa ria keri no hure namba ya 0798008008 kana auto inbox. Yes. Karibu sana. Thank you. Yes. Barothi ria kaneri. Mujeri mwana ntukite nake mwana ona ni ajakire nyumba ngumburikisa utaya tena na nyumba yake tau ndungedia nyumba mwana ndungite koja mwana uyu ni murutu ni areha communication riu hau ni haritari riu ciari ni cio ndirathoma hagatheka riu ni ndina nyumba yake riu nenda netwotigani nake ngumburikisa utaya tena na nyumba ona ndina ungerathika ni ndina kindu kigeke no mwana na nago ikaro hau nikio to yaha niga sothire mundu macio mothe na nitukurikira na njira ndiku muno to turenda guteithia tarfodhi nyonete gutiri kindu kirito muno thaici ta mundu wina sotai. That's true. Na ndauga ona maundu maya turaria haha na tutirikitie maundu ma marriage beyond gayism na nitokire tukiuga nitugucothiria tutirikitie iroto kwa tukire nuthu iroto tu nuthu we iroto tu nuthu tutirikitie nika turania maundu moka na ihenya muno tona Kenya muno twambe tuteithia andu aingi muno mohetwo so no turacoka nginya iroto na no turacoka haha kiria na ni wega na no futhi no githobe twiciria atiriri haha ni kurikiruta sotai tondu ruki uyu ni topic ikona debate nyingi muno ni kurikiruta sotai iko hana riri witchcraft kwa ndo wiga gutiri kugurira mitheketi gutiri sotai gutiri witchcraft ndio thomire kanisa topic ntole huja topic ya witchcraft good ndio da actually tumika beto ndio ngimeteketi utihiuta kiu witchcraft drag africa ginya dimensions ya witchcraft actually data guthie 999 levels of witchcraft let's go see 999 including imwe area juga ya 450 juru muno ya side prayers iria mundu ya bisaga kuhoera na bisa ndi urogi ni gukoroga rudo wet so time topic iria debatable muno na kwehunjia metiketi gutirigirota kau kwa ndo metiketi wahonoka ni uguo na tukuyo kana wahonoka so time ni cithiraga taru gutua no wahonoka umuthi no rai na mundu murendo gunake na no wahonoka umuthi so time ni yathira ita no wahonoka umuthi wina so time na no wauga mihitwa ni wahonoka ni thiraga haya no wahikania no wauga mihitwa ni yathira that's a point ona namotiga na mundu na mwekete hiki nake mihitwa ni yathira wate gicuhi weciria mihitwa ni ehera no ndo wate certificate gicuhi ona gataro certificate no ndo mitarorite kure kana ukamicina no the yake roho ndu nataro no menya bare nene moro fro ti the yake mwire ne the yake ro so na nikwenda gora tuthikiriria oya karamu nigetha anda moragia tauni ndame handu moka gatagati-ini tuthomete mathi gutura hanasa koje ndio menya andu Greece tafadhali metei moke na kwa jariwe sio na hali gathina kidogo no gaina mwega tukanite nao ya tumo ni rawe gura die thiro cia kono thumire Grace pio ndathomithirio Grace actually me akita ndathomithirio Grace muno koguo aiko he kindu joy muno no ma Grace na ru mundu gejuri ati ibeta ni thomete Grace ri mundu macio ma Grace ki salvation by Grace ki uguo ri niki utuma ari oro deliverance na Grace go to deliverance actually deliverance go to kindu thini wa New Testament na fanya to gana andu aya
makwira maundu mangi Ngai ni aninire biu ati ono nginywa hatire thina ono nginywa hatire thina ona rihia riu ria kunyuria muohere riu ragithomithio guo akirwo hatikire nyamu icio ureta deliverance anyway oira gwa nginya wehia gutiri ihe no iro wothe na gutiri so koguo nikio ndenda kwamba kuri foundation we vita na koguo no eni owe kirekera tumafundithio ndo tando ona ndakwira horo wa kuma horo wa gazing utabrekiro so utai na mundu ucio mwenake mundu ucio mwana korwo mwenake attachment ya mundu ucio mwenake ndungihota koguo njira ya mbere ya kuma kiundu kiria ni wambe uteithio ona ukeragiria mundu ucio to ni maragirio na maragirio niki nikio ukona cancer umenye cancer no masema direga na souls ngo ndakwirire no ahuje matidirega tu na souls badira na spirit tamene God is God of spirits no nikio tu haha no fodire katoria foundation tu biatiriri niki giki kera thina mbere tuthomera mandiko thini wa ibuku ria Athesalonike wa mbere 5 muharu wa 23 Athesalonike wa mbere 5 muharu wa 23 katwambiriria hau Athesalonike wa mbere 5 muharu wa 23 Athesalonike wa mbere 5 muharu wa 23 tobe twicirie maundu matana bakore foundation twicirie maundu ma mothe niga tuthii na mbere wa mbere 5 yes 23 ni kuona nikito maginya iroto andu moroti uguo katari so tai cia ha ini ukiginya andu men so tai na cartoons ginya andu makwire so tai na tondu rwa tugitikana nake nikio tora nikio naga twina mathiko tuhoyagira andu hindi mathiko mugatitikana mundu ucio wakua nigetha ndukamwone ringi nake Ngai mwene thayu we mwene aromwamura amutherie kuna okay na mu roho manyu na ngoro cianyu ona miri yanyu iroikario iri ngima na igakorwo itari no cuke sokera ringi basio nake Ngai mwene thayu we mwene aromwamura amutherie kuna na mu roho manyu na ngoro cianyu ona miri yanyu iroikario ndikana igo agota indo cigana gikono age kunyita wega muno tondu githungiruga spirit soul na body koguo ufatie guthiri indo cigana ithatu roho waku then soul yaku no iretwo ngoro hau uguo na mwiri waku koguo a human being what the farothi ena spirit soul na body eketone kana niguo Hibrania nyamu hari 12 ketobe tori foundation tore kana niguo ne hegari ndinde kwaria ruo roma kwaje ukiaria na mandiko ako hega muno hati mundu ngibisha nawe tano no mundu wothe roka kubishana no nginya bisha na mandiko yes no ingeria mandiko ini nigetha bisha ne ni mariko masi twero tuone kogo to matu thini wa Hibrania nyamu hari 12 yeah 12 yes Nundu horo wa Ngai ni muoyo na wina uhoti okay na wi uge gukira ruhiu oruo theru no uretwo miena yeri ugathesha ukigayukania muoyo na roho ona ugatia mithimo no kagayukania mahindi na maguta okay gukawukania ki muoyo na ki na roho iyo ni soul na spirit kogo Bible ni rari kogonezia atiriri ni kuri na soul na ni kuri na spirit haya reke tuthie Genesis chapter number 2 Genesis chapter number 2 muharu wa mugwanja Genesis chapter number 2 muharu wa mugwanja wa 7 nake Jehova Ngai akiumba mundu na rukungu rwa thi agicoka akimuheherera mihumu ya muoyo na marima mainiuru nake mundu ucio agituika mundu wi muoyo naguo mwena uria riuwa rirathagira ona kinya hau obire mundu koguo kiumba kimwiri agicoka kimuheriria spirit agituika a living soul koguo nona obire kimwiri na tiri koguo mwiri waku faruthi ni tiri na nikio ngiro wa igogo na ria nderekire muthenya wa ira actually turatangathie kuma muthenya ira tura declare nduku ithe tucia kuhiga ginya Sunday tukihora no tonde bururi but still terio witu ni ugutwitikira haya terio faruthi nikio mtawi ngenda ukoroga mtawi no arerie terio uyu awarerie we hari uri wathie kugiika awarerie ginya we America wathie guthumbuka ni tando terio ni mwiri ko Ngai ambire mwiri na teri agicoka ba mwiri na teri ri agicoka kiaria mehomo yake mehomo ri kire ni spirit agikira spirit thini wake wa mwiri mwiri hinde wa spirit igeria mwiri iniri then mundu cio gituka a living soul koguo gituka hena body ni kiro spirit na soul indo ithato koguo na intention haya todo mwe ifuria Zakaria 12 muharu wemwe Zakaria 12 muharu wemwe tonari foundation nigetha mundu wothe uragia kiuria tumuteithie haha tando no wega muno Zakaria 12 muharu wemwe Zakaria 12 muharu wemwe
oyo niguo uhoro murito wa Jehova uria ko ni Israeli Jehova kugo we uria watamburukirie matumairo ona akihanda gitina kiria kirumu gia thino ona akiumba roho uria uturagia mundu muoyo akiumba roho spirit kogo no wabire spirit kogo vasisi rato ni atiriri mundu ni na spirit ni na soul na ni na body nego sokera rigi mundu ni na spirit nere na soul na nere na body hai leo foro digo dia atiriri ne to e body operate kana science ile to ithano no ne to e thini wa soul ya mundu ri ikona indo ithatwe ha tuga ne kona emotions ne kona I will ne kona mind mesiria ma mundu makoma thini wa soul na emotions na matua ma mundu kogo matua maku makorogo thini wa soul kogo ndo wothe uratua ri ni part of your soul but the spirit ya still korwo na indo ithatu ne part of worship to thathagia ngai na maroho maitu na ndikyo mariko mwite ngai ni aretha arembe kumuthathagia na manaroho kigo kire roho ri ti Holy Spirit ogera hando hothe hande ko igori Holy Spirit ri hande kago with capital S hando hothe hande ko roho ri thini waku ri it is with a small s koguo hende hande roho ri ngai aretha ndora maramatha ngai kana maramu matharia na manaroho ri ni roho wa mundu tando mundu ena roho thini wake that's the spirit now koguo ri torero matiriri thini wa spirit ko thoma Bible ri spirit ndo ithatu ena part of worship go thathaia then hena intuition ri ne ability ya kudisani gukoro kwa ngai fruthi no tokoro hatuna ndogo thathaia to thathaia no to thathaia okore mundu fulani ona ndaigo presence ya ngai kiri gitumaga umenye presence ya ngai hando na intuition yaku ekoro wethi ndungedisani gukoro kwa ngai no thi hando kanithaini intuition yaku nira koni haha ngai ho tando ndira kwareria ko eyo guteithege gukurana still the miri ya mundu ekoro thini wa spirit kogo spirit ina ndo ithatu ena intuition ena part of worship na still netauga wega muno na hane hafata muno andu manyite tuga intuition then the miri ya mundu na worship ko thini wa spirit no soro tuga hena mind I will the emotions no mworo wa mundu ri tuna operate na senses ithano iria tuwe kiri orona kiri oraigua ririkana gaida kobete otongoragio ni kiri orona gaida kobete otongoragio ni kiria oreka ati na gaia kiomba Adamu ni wego nyite faruthi ri Adamu ndesanguragira kindu tando na mutumia we mwenyewe ndesangurire ne kore hero yagiru to ndahuthagira mwiri ahuthagira roho no rude niguo kinyira kahinda hindiria Adamu ehirie uguo ri gukigea na thina tando immediately ehirie roho wake ugikua urikane kayo ba mundu atongorio ni roho koguo government yafatie koro kuma roho spirit ya mundu control soul na soul control mwiri no Adamu ehirie spirit igekua spirit yaku ri akienje gutongorio ni soul na nikyo mariko mugete tiri maitho makehinguka maitho mare mahingukire ti maya ma mwiri tandu ma no naga namo no rikane hindi wengi ahuthagira kiroho koguo kiria kiahingukire ni maitho ma soul akienje kuhuthira mwiciririo wake na maiwi make uri araigua nikyo nginya umuthi andu mahithagira soul muno gukira spirit na nikigwa andu makiro he mundu soul ici urahuthira maundu maku uri ureciria ndufatie kuhuthira uri ureciria barothi na nego kahau tando menye Adamu ehiari na nego ndonyitoe ha Adamu ehiari kendo kembere spirit yake yakuire soul yake de operataga soul yake kehinguka na dimension ya wehia mwiri wake gutuika body of sin koguo mwiri gutuika mwiri wa wehia that's one thing mwiri gutuika mwiri wa wehia no soul na yore maitho makehinguka akienjia kuona na monero wake akietiga monero wa ngai akienjia kuona na monero wake maitho ma soul makehinguka na kuma hau mundu akenje gutongorio ni soul nugitho makirikano kire kururi mandiko mugite maragi horo wa soul ria ihagia ni gakua soul ria ihagia ni gakua ni soul umuthi yo nani haukwenda gutaria faruthi nyanjiri hau foundation njega umuthi ri ni toy mwiri wira wa mwiri niki mwiri go connectaga na mondo mathi kire gito mugo tuike na connect na mondo mathi ni mwiri waku soul ri ikohego tuko self consciousness body ni worldly consciousness but a spirit ikohego tuko God consciousness odisanaga gaina your spirit we mwenyewe suri ya kunuo kwa na self ikonagia we no mundu we mwenyewe no mwiri wa kuri ugukonektaga na gukuthi kogu hingo cio thingitikira ndongorio ni mwiri ugukonekti na mundu mathi ingitikira ndongorio ni spirit gukonekti na ngai ingitikira ndongorio ni soul ni ni mwenyewe haya bate he mundu mahanikaga na nigo tuthome mandiko macio umuthio wahonoka nete kuhanikaga immediately na honoka nigetha tonjiri hau ndenda re foundation nigetha tungithi no soul ties ungihonoka immediately for kuhanikaga ati reke tuone thini was akorintho wa kerithano muharuiko wahonoka immediately wahonoka immediately tonjiri hau tondu no metoreria ndu honoku faruthi ndakwira kundu honoku na soul tie no nginya muruti hado nene muno na ne waingi na bana nene ahonoku no mena soul tie yes kogu mundu ahonoka ne atio hanikaga ke tonjiri hau akorintho wa mbere
ithano Korintho wa keri ithano muhari 17 hau katwanjĩrĩria hau 5:17 yes tondu ucio ri mundu angikorwo ari thiini wa Kristo ri ni agarurukite agatuika mundu ungi mweru sokera ndigitorerwa atia tondu ucio ri mundu angikorwo ari thiini wa Kristo ni agarurukite agatuika mundu ungi mweru alikia thina mbere hau maundu maria matene ni mathirite ni atiri ni matuikite mangi meru na mo maundu mothe moimaga kuri Ngai owe watuiguithanirie nake we mwene thiini wa Kristo na agitutua ndungata cia gutungatira uhoro ucio wa uiguithanio niguo wa ona bũrũri na kinya ati mundu ahonoke nĩ kĩmaũndũ mekaga atuĩka akĩũmbe kĩerũ maũndũ matene meho aca so tai ciho nena utokete uigwire wekaga ati halu vasio bũrũri ũngĩmĩthoma ũguo no ĩkũhĩngĩce na megũkũhĩngĩca naki wero maũndũ mothe nĩmathira wĩ kĩũmbe kĩerũ na nĩ matũ kĩũmbe kĩerũ no rũkĩũrio nĩ kĩmwe akiona wahoerwo arĩ kuonoka ĩra wĩ kĩũmbe kĩerũ ona kĩrĩ guo but no tombe toke haha no watuĩka kĩũmbe kĩerũ we wĩũ ketwanjĩrĩria hau we wĩũ mũrĩ atatu ndetse boy umenye no werũ no ndũmenye we ti mwĩrĩ barũthi we ti mwĩrĩ tandũ no mũndũ akotwĩragwo atĩa mwĩrĩ wa mũtiga koguo nĩ athire atigaire irĩ ti ciana mwĩrĩ wa mũtigaire koguo nĩ atiga ciana koguo haha tũtigagĩrwo mwĩrĩ nĩguo nĩ athire so ũcio thire no koguo ti mwĩrĩ ndũkariganĩrwo mũndũ ti soul mũndũ ti soul koguo mũndũ nĩ spirit na nikio gikuone separation ya body na spirit wako spirit ithia gicoka kwa Ngai tando wewe spirit likana ithu we are spiritual beings ithu wenyewe Ngai ni spirit daimono ni power ni maroho na wewe roho na nikio maroho matogana ukuriera ine vituko ihanikaga ndorona kwe vituko ihanikaga thini wa ya kiroho ni tando nigwe katene gwa tongano koguo thai sefano uthi wahonoka utuka kibekeru no no gitoke ha mandiko ni riri utuka kibekeru ha tuthie mandiko ni Johana 3 muharu 3 nditira ya ndo Greece akimeni shida kuachana na baby daddy juu kila time namfikiria though nilihili lakini sijawahi mtoa kwa maiti na ni muhonoku though nilihili lakini sijawahi mtoa kwa maiti ni eso rudika na spirit ni mudo shije tu exactly futhi tu how ndro kauli ni ko makabono omenyeru wene ari ona andege makehegesa na no ego thoma gospel na fokazo ma gospel na dimension eno emwetu okakwenda san mudo na spirit ena soul na body okamurate tu kakko bekero na tukakimba kero patisi yothe asa ketone thoma vasio barodi yani thato mahari wa ithatatu verse 6 yes kiria giciaritwo ni mwiri no mwiri na kiria giciaritwo ni roho ni roho okay ati kiria giciaritwo ni roho ni ki ni roho uciaragwo ringi akitwe turagwo ni kuhonoka born again koguo ni kibikaga uciaragwo ringi okay aje mahari wa ithano haya nigetha manyite nake Jesu agicokia atiriri ndakwira oma mundu aga guciarwo ni mai ona roho na ngihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai okay kiria giciaritwo ni mwiri no mwiri na kiria giciaritwo ni roho koguo no nginya uciarwo ringi no ciaragwo na ki na roho na kiria giciaritwo ni roho ni ki ni roho koguo ti mwiri na ti meciria ni roho so you are born again in your spirit reketone kanema Akorintho wa 3 jitira ije ndo Kristo tafadhali haya Akorintho 3 muhari 17 17 yes no riri mundu uri ogwataine na mwathani ri okay ono mundu muhonoku mundu uri ogwataine na mwathani ucio ni matuika roho umwe nake matuikaga meciria mamo ka mwiri umwe roho umwe one spirit koguo bũrũri wahonoka ũtuĩka kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa kĩ na nĩkĩo kinyibukuria Ezekieli mũnabii akĩratha augire ngamahe maroho merũ new spirit yathekio ne grace ati my ex nilimwambia to break soul ties akakata excuse tu kona urathi kumwani wa break niki tigo ũguo no mataka kũmwĩra tigo ũguo asikoja arakonde mũhono we ndwendaga ku break utakĩbata gũthi kũmũ request kate ni aregire kwa jadi haya ndugira mundu ate mu break so tai ona katagitikira tigo uguo urera mundu ni ukumutiga ate ni renda gutiga ate ni renda gutiga uguo koza kuri andu ni mamenya no wahikire ni ahikanirie
no ndenda ndangenda bado mbreki tigo andu atu na haha baruthi ri ona ngi makire hiku lakini hiku awa ni hari gapaga guikia na sotae ndiri tina ndo hiku mara kura tigo guo ati no ngoro kinya thomete kiugo ndumirwo ni x message kiugo kiu ki evaporate x na ndo tiganire no ndumire tu message tu emoji kirito turutaga wira tu emoji ka emoji ga kiri oguo ati ndenda kumwoneria no mutumiraga kidore ni ka emoji nditi wigira hau une watu wale wake atereu nikata koguo bũrũri ri ni turare foundation haha otuikaga kiumbe kieruku spirit ni tu hamwe nyomo rathikiriria ndutuikaga kiumbe kieru thini wa soul asa okay in fact bũrũri ri kengutheki wahonoka soul ndihonokaga immediately ndameruda ndagwe toguo ndatukaneria andu wahonoka soul ndihonokaga immediately Afro no mere rege tado ne komera. Ati wahonoka soul ndihonokaga immediately. To hamwe ginya hau. Okay. Tuthomere thini wa Mathayo 11 muhari wa 28. Mathayo 11. Yes. Nikikira toma na nikiki cia gita kurugama ona relationship itigirugama. So tayo kire nacio. No me so tayo ne dowe cia ginya daimono. Mundu cio tere break so tayo daimono igeno gitoro komaga irikoma urikomaga ne gacoka. 11:28 Okai kore ni inyuothe anogu. Okay, okai kore ni inyuothe anogu. Na inyuothe mutitikite merigo minene. Na inyuothe mutitikite merigo. Na niguo muhurukia. Okay, koguo ni gwe tomaretwo. Moke maheo ki? Uhuruko. Koguo moka ne maheo uhuruko na matiko heo uhuruko. So no menye oni wega umenye tafaruthi. Uhuruko me kwa mukira mamukagira ko. Mwoka wa mukira Kristo ria mukagira uhuruko. Ko tutinero ni coro mamukagira uhuruko mamuke tono tuka kiumbe kimwe kana kindu kimwe na Kristo ko thini wa roho waku koguo wamukira Kristo ri wamukagira rest ko in your spirit niki tathoma basi wegi oya icokiria kwa mwikire na mwerute nani already ri no wamwitikira koguo ino uhuruko tando wetwo merigo the no wekati ano auro wamukira uhuruko no ni wero verse 29 no ginya okay after 28 koguo tando 28 ebere koguo no ginya be heo uhuruko thini wa roho waku koguo verse 28 in arrest ile yokaga thini wa spirit tando wahonoka ri merigo the amehia ya modo mothe matene ni yefuta no soro yaku verse 29 hera praira oya icokiria kwa mwikire koguo no nginya wahonoka o icokiria mwathani wikire na mwerute nani na wanjie guthoma na Kristo ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro nacio ngoro cianyu ni ikuhurukio abotige ithe ndiro wena kuhuruka kire woka kuri ni wamukire huruko no ni turehe maundu 29 ndio turehe maundu fati gwika ngoro soul ke ndogo igwete soul yakune getha mukire huruko meaning no koro mukirite uhuruko wa verse 28 no ndi no huruko verse 29 wa soul niki tondu neruta nake ko he principle koguo he na rest wo mukagira through understand the principles of Christ na he na rest wo mukagira thini wa spirit yaku through receiving the personality the person Jesus wa mukirari wa mukagira uhuruko thini wa roho waku no wohoro wi muhonoku we kiumbe kieru no soul yaku no nginya uthi na mbere guthoma about Christ tarutoka hata guthomithia wow ukite na stress ogieto kaigo no no huruko niki tando soul yaku kire giteithagia no nginya uthome principles uthome about Christ waga guthoma soul yaku no ku affect ona wi muhonoku andu kada magia na depression for mataka mari honoku akoma mari honoku that's a point ando yamaka ona nginya ndoke maroroga no muthe aiko mari honoku ona tigo uguo andu ngi maratigana ihiko mekete nginya hiki wa kanitha matigana nikana ndia honoku utina ndo honoku ha thaisi matigana te hiko wenda kuja matigana honoku wega mari honoku niki kiratuma na mundu ucio ni muhonoku niki kiratuma nginya thaisi mundu ekona nginya ndirigwe ndiganire na muhonoku ndo ndaiganire niki kiu kira thini wake so hena rest ya spirit wa mukagira wa honoka no rest ya soul wa mukagira waje guthoma more about Christ I cannot understand the principles of Christ no mukagira uhuruko thini wa soul koguo soul na nafuthi ko hindi ndakurita tirire haha ndemenya ukimaka muno ngikwira salvation ire iko ganite maita maigana matatu salvation ino tu thomaga salvation ugithoma heba sigukwira tirire ati niire mari mugite to honokirio eyo ne vasi imwe engirwe ne tora honoka ingirauga ni tweterire honokio tukahonoka riu twiha Bible yugete go muno ni twahonokirio ingekuga atiriri
nĩ tũrahonoka ĩngĩ kuga rĩ twetĩri honokio nĩ tũkahonoka koguo from the hĩndĩ ĩmwe ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩroho twĩkao the past tense of salvation the present continuous tense of salvation na future tense of salvation kwĩ honokio ũrĩa twetereirio goka kwĩ honokio ũrĩa take place na kwĩ honokio ũrĩa take place ũmũthĩ bũrũri wa mũkĩra Kristo rĩ omũkagĩra honokio honokio omũkagĩra rĩ omũkagĩra kĩ spirit-inĩ yaku that's it iyo niyo twitaga justification ugatuika justified ugatuika ta mundu tari wehia ringi ugatuika kiumbe kieru ugatuika ru doge twiro we mwehia kogo justification itekaga place in your spirit wa mukira Kristo ugatuika justified iyo niyo twitaga the past tense of salvation kinya hau kuma ho wahonoka farothi ni kuri present continuous tense ya salvation kwi honokio thia na mbere thia na mbere thia na mbere thiini wa spirit yaku. You are justified once in your spirit. But hena salvation with you na kwa mukira. Then salvation in a continuous is what we call sanctification. Sanctification really it takes a place in your soul. The more you hear the word of God really, urathi na break kuigwa kio kia Ngai niguo theragio meciria maku. Na nikio tuka haku andu mokaga mundu kwenda kuyuraga. Aigua tukigo giki akigwa ndekuyuraga. Ni tandu riri kiria kiuma thini wa meciria make ni giftio. Tandu korogwo imuhonoku no ni ureciria meciria moru. Tadu faruthi mundu muhonoku ndona mwiri twari hetukaga na kisiri ni mwega. Ona yuke mwiri nginya ara tigo guo ndorie producer haha dada hotagira site ngore site no tigo ukahitokera harugona da ikariti guo na tokufa ni no gikaraga na muhonoku gikaraga hau mwiro rangire nikire ni muhonoku ti muhonoku no sore ya mundu ne fatara gutherio na ndikio mandiko mugite thini wa Roma ikomnegire muhari wa igiri mandiko mugite atia ati tutheragio tutuika transformed transformation maturity yokaga through kurenew meciria maitu kogo meciria maitu ni marenew ogia kurenew Ruho hana turathi na mbere na kuhonokia. Guko ni kurugo kuthia na mbere kuhonokia ku. Guko ni kuhonokia kuthia na mbere. Nikio teta sanctification. Na ruo mandiko mugite kio kia Ngai ni mai. Kogo woigwo kiugo ri ni gigutheragia. In fact for the dutheragia to no ugate theria mwathani. Acha. Tataru ngigithika ni thiini wikarite uguo. Ukurakanitio ni mundu kiugo kihunjio tu. Ona ndonogo mwathani jeftiria kiondo kiu. No kono jeftiria. No regefti no ndonamenya tando kiondo kiu nikio gikugiaga no mothe ni gegefti oro uguo ndonamenya ni gefti no ni gefti tando kio kia Ngai ni mai ni gethambagia andu so weigwa kiu no nikio ona iko ina marakara ndogatere kanitha ona iko he mundu urenda gukuhura hoi di kanitha-ini kana ukahaha life weigwe kiugo tando ni gigugutheria ukora meciria maku ni matherio koguo faudi tuone kwena what we call now justification ni past tense ya salvation yoka thini wa spirit hena present continuous tense ya salvation iyo ndio tutaga sanctification iyo ka thini wa soul o muthenya hani hofa urogire guaga o muthenya tando soul ri ni hako na self ni ho mundu ri wa mundu okura ko ni ndikwareria faruthi no roho akura kwira ni urehia no soul yakura kwira asa ni uri gwa thini waku ni kigwa riu ni murahurana no rikani ndiko ni hani to guka hau umenya naguo mwiri wa honoka nduhonokaga ufataraga naguo umenya ndo mwiriri kiria gia control meciria umenya thini wa mwiri hekido ni hotoka baro dike mutari hari to jite wega hapo tukaga tiriri wa honoka no honoka ko spirit yaku no rikan Adam we hiari agirira kirete tuka sinful nature o Bible ya King James ugite fresh ri ni combination ya the body of sin and soul. That's what we call fresh or sinful nature. Na ici ni ciru hindi ria Adam wehirie ri cienje o control iga control spirit no ru hindi amundu honoka ri roho mutheru wa Ngai okaga thini wa spirit yake nigetha roho mutheru wa Ngai ri amuteithie a control meciria na mwiri tandu ru ufati mundu muhonoku ri ufati government ufati ko thini wa spirit nigetha spirit yaku control uri ureciria na ru kiria gia control meciria nikio control mwiri ko ogetekeria maundu ma mwiri ma control meciria uka maundu ma mwiri bado ogetekeria maundu ma roho ma control meciria uka maundu make kogo mwiri uka hana rutari uka control ne kirega control meciria kogo now battlefield yo the korogwe meciria bara sio the ciaro I call feed meciria makona bisajuru I call feed meciria makona pornography I call feed meciria makona ishiria thiginya Facebook kiuda feed na ke meciria makwa ne kiru ko jo control mwiri ko ne kikoroga mundu no koro etago mundu spirit either mundu no spiritual minded kana minded mundu akimwiri kana mundu akiroho kogo kuringanaga nawe mwenyewe niki betekeria ke control meciria mako
Koguo mundu ucio ni muhonoku. Koguo mundu no akore muhonoku no ndagoete sanctification. Riu mwiri baruthi wahonoka nducenjagia. Taru baruthi weri hindi otoe mwathani riu mwiri otigo wahanaga mwiri. No ni ndahanaga ho kundu gikora ati mwiri ati nwacenjia ati riu ati niro ni riacenjia ati kana no gasa uria wari no guo ki mwiri nducenjagia kabisa no riu ri he hindi mwiri ugacenjia hindi akarumbetaga kahuhu baruthi kahuhu guo tukaheo miri ingi mieru na riu ucio niguo honokio twetereire glorification of our bodies. Ko ne twetirie hindi miri itu ikagaruru tume miri no ya gubutha tuheo miri tari ya gubutha hindi no hindi akarumbetaga kahuhu baruthi ukagaruru guo ni ngagaruru guo heo mwiri ungi utari wa gubutha. Oyo niyo salvation yetu twetereire no henere take place ya mesiria maitu na henere take place ya maroho maitu. Koguo turi honoku twiciumbe njeru thiini wa maroho maitu ni turahonoka thiini wa soul citu tura sanctify na ni twetereire kuhonoka meri itu tuheo meri ingi meru. Koguo salvation is intense na nikio hingo cio thirari gore salvation iri no nginya twire ati uraria party iriku ko he andu maragio muthi salvation party ya mwiri o control mwiri mararia party yemwe dimension yemwe mwiri ndugetikire gutongorie ucio marakonia ni party no ya mwiri marakwira mwiri ndugetikire gutongo he mundu maragia taru counselors madire kana soul bakwira ore soul tofati ukati mundu masoro ki uguo no ruwe no nginya umenye hena spirit nayo no he mundu ginake okakora kyo bekeru agakonia twatukire mwero spirit soul na body military agakonia no ate ndungiciria uru itaro fraude ko mundu kyo bekeru tha isiri we na soul ngejeru uri warakara niki marakara marumako meria mamoru marumako na no ahonokie marumako uranyitwo ni kineta ma tamaira umako kwa kunyita skadu ni ya corruption ni kineta kwaje tigo gwahenania niki na no gwahenania na konge gutie maheni na wi muhonoku so mundu ma matabathie kuonekana aikorwo tuika kindu kiru complete that spirit soul na body no leke tutigo confuse andu leke tuyana tumenye hena spirit hena soul na body koguo grace matigo tuhigisa we haya koguo ndeyari foundation iyo nigetha mundu wothe ogoka uthikiria hao na twarikia ati ni ukona foundation iyo ati tukienjeria sotai tutienjeria tupige sotai faru ndienjeria to ndigute sotai niki na ndikenjeria sotai tabe kuri foundation to ndamenya me ukakorwa bara ni tuona mwana tu niki turi ciumbe njeru wa mwiro gwa kembe mucokia kiumbe ki mundu tuka kiumbe kiruha na nigetha mundu ucio no ahota kumuonia mundu twatho mwira tiriri ex matiania nake niki aiko ex yari kiumbe kiruri na we kiumbe kiruri mwakiria hono kumuri ciumbe njeru mwatiganire niki mwe ciumbe njeru muri eri na mutie na maundu ma tene mwatiganire niki tigo guo aiko we kiumbe kiruri wari mundu kiko niki wari mundu kiko niki tando riri ciumbe njeru kiri mundu kiko niki na mwena ngaitu so nikenda dike ko higisa andu tumonie te maundu matari kuna meku na in the reasons ona mundu cio rakwira uguo na reciria ex futhi ndiga na thaisi mena andu mendete no mama compare na ma ex tigo uguo ne ndiga na thaisi honoku na hoera no tire na ex ona tigo uguo ex ucio rauga ndekaga atiri gwathuka muno no atumaga na ona ndai mwana wake tufti ona icio muno tonto ukahauri omwiraga jikiria kanya muno agwikeria hinya muno ona ndai karaga wikagiria no kone matano ex ucio na hindi ona mwira uguo ona we no uguo gekiria uguo ona ukire kinigeta maigu mekenete nginya motorino wake no nginya mone tari ex menake nigetha makenerero menake no nginya cokie meciria next so na ni muhonoku tire ndo matani honoku tire ndo matani honoku koguo in short fraudi maundu maya meku tombe tutikiri uguo mundu ahonoka koguo kurota na exit kuga ni ugwite ndugwite ituliri nikio ukora mundu arahonoka o muthenya ukarigu ithidi ya mundu akihonoka iri fraudi koguo tando koguo niki you see now mathitu ikatoreria haha ndabara ko wala jiratiriri ithidi ngari gatandatu kwi muhunjia wake amoere ahonoke kimwe we ni wahonokire ati ya gatandatu ahoro ahonoke ruri no aranyua no ni ahonokire karigwo niki fraudi ni kwenda tunyite atiri ni kwenda gwete haha umuthi ngihanda mukorofia ri uciiraga makorofia immediately acha koguo nduciiraga makorofia immediately koguo ndonanagia matunda immediately koguo umuthi mundu ahonoka itunda ndirĩtĩkaga time no nyito wega muno iheo no na iheo
nĩ iteng'eraga tarũ mandĩko mũgĩte ibuku rĩa Ezekiel chapter number 47 mandĩko mũgĩte atĩ njũĩ icio rĩ naguo rũĩ rũrĩa raumire harĩa thĩinĩ wa hekarũ rĩ gũgĩkora mĩtĩ na mahuti ma mĩtĩ ĩyo marĩ ũhonio we nĩ ũĩ barũthi mũtĩ thaa ici okombo rute mathango macio utabatie kuruta matunda koguo mundu no honokio mothe aiyũrio na roho o mothe na njie guthiuma o mothe na rucio njie kuhoyanira ni ugo renda we no ndarera form character we nda hane hothe no kagira andu magicieta ne ndiraratha ati character iho hena tofauti ya gutuka charisma power na character ri irihago ni fruits na fruit ni itekaga time koguo mundu no honokio mothe onyua thigara na remo ni gutiga thigara immediately na mundu ucio ni muhonoku nida nona borothi mundu njui nida mohoire kuhonoka no kakajira ndira kundire kamwira no mundu ucio kumura ni ragwire kamwira ru mundu ucio menya atugira kimba kieru no ru undu uyu athia gikuraga ni mwana wa kiroho taru kana ri kana borothi tuna twana ne kana ka gwati menya guthii muthenya ucio no kagerie guthii muthenya kagwe ni process make a process isi ko mundu no honoke ona ndina ndigi ha magikwira mama uiguane taru dada na dada obade ruiro gwamete wega muno dada hari ya honokaga no honoka ko ati ndagithenia na boyfriend ruko je hindi understand horo so ties runu unasogera kimete this ni dada kiroho ni dada hujagia dada theremete muno kabisa ikono wa muteana iri nini juu ya ndo daisi mahonoka no manywa njohi mabire no pastor on then you need to kakira kanitho mundu cio athi na mbere mukuretie na menyete athi na mbere kurete ukora na atiga tole ona akira mbikira ginya thamosini to ne ame ne arehia rugo no ndimikiri tha rugo menya borothi mundu ahonoka na he maundu mangero ndatigite rugo kuringana na growth ya kiroho tondu mwana wa kiroho tondu Paulo andikiria akorinthio meka maundu maingi ginya mathara ngi kinya andu ao akioru ni ndigimeta andu angi mainywe nyuko muita ciana akibara kinya itherũ rĩngĩ mwena rĩo itherũ no mũndũ mũhonokene na itherũ mũndũ ũcio ti therũ mũhonoku no mũndũ ũcio no mwana wa kĩroho kũguo kĩrĩa bata nĩ gũkũra abatara bundithio ti atĩ nĩ ya backslide nĩ ya bundithio nĩgetha emenye tondũ bũrũthi kũngiuga ũguo nĩ kĩrĩa andũ mangĩkĩhonokaga o mũthenya ona tarĩ gũkĩrĩ mũndũ waigua thiĩtire gũkĩhonoka o mũthenya kũrĩ andũ mekaga ũguo gwĩta no tũkora iria kĩnyua rĩa akona ta aragũire agakũgora handũ hena crusade rikumire andu akuhonoka kuimira borothi nĩ ũkona rĩrĩ ndakona na spirit nĩ ekate no meciria maku nĩ mena thĩna mwĩcirĩrie so nĩ ũrabatara gũ sanctify nĩkĩo mũndũ ũyũ rĩ tarũ nĩ ndĩrafomire kĩrathi kĩa discipleship mũndũ ũcio no nginya mũndũ akahonoka rĩ ona ndĩrĩa mekanithia matathomete rĩ no nginya mathiĩ undergo 60 lessons tumafundithio kuma salvation na stage ciothe cia sanctification, justification, glorification, oro fatithio kuiganira moko, oro wa dressing, oro wa ke topic icio ciothe, topic 60 nginya topic ya mwisho no menya niki neo na iguru. Koguo mundu ucio ri nake wamufundithio nguna kene ko tofundithia group yake igoka. Koguo mundu ucio no konere cirege meciria moru okora mundu ucio ni thio kate. Ukĩafundithia moto macio ri ndũngĩkĩmenya naku. Na nikira kora mundu fulani ne guthi kanitha-ini akora mundu fulani ati uyu na gitamba nda na gitamba ya hingu. Mundu mwacho ndafati kuhingo ni mundu na gitamba na gitamba ya. Asa. Mundu no hari gitamba na gitamba ya faruthi. Na mundu tarahonda ko gitamba ya aikare uguo no hatiri iguru ria gutwa tondu roho kana iroha. Igo tutigathi horo kwa kandu. Hati hado twero kuhonoka kora involve kuhaka na kuha. O ni undu wa naja no undu wa naja ri ndugatuma undu gakugiria guthi iguru. Okay. Tawe ndi tano wega muno. Faruthi taru wendo ria thamaki. Nini ndeyaga tundu kia guthigura tandu ria thamaki iga no ni ndera baruthi tundu ndi kia guthigura tandu kia tandu ria thamaki hati handu kuria thamaki kuringania na guthiguru acha ako ni gucagura gwaku riu ndugitura tigura te baruthi we ndungigire ta thamaki ndurare gutiri mundu kia guthigura tandu ria ngurwe acha hati handu ngoro ingire na kono gwaku. Now the problem is ni guthomaga vasi gaka ukagutaukirwo ati tando gaka twarirwo ati twaragwo ati ngoro cia rikirie nduramenya nyamu icio citiari nyamu hindi yo thino New Testament nyamu icio ni andu tikafatho ni yo thino atumu ikomi ndaiguo muthi atumu ikomi fita kionire ugitamba kinene muno kionire nyamu ciothe icio a ngurwe akionia kirwa ria kiwa ndiria nyamu icio ni kirwa wathani kimura kiria nduite githeru no nginya uri akirwa kiwa ni ndari ta ici koguo na kifayo fetro ndari ya ngurwe kirwa ria ni mwana ni wa mwirire atumu ikomi ria you know have also negai ari ngurwe
amuthore ngai ari nguru akirwo no meru icio enda kiari kiro tukere kioneki kwenda kwirwo atiriri muthenya ungi tumirwo gwa Cornelius kwenda kwirwo ni ndagutuma gwa Cornelius ni ngurwe taro Jews ri ni nyamu ici ayahudi marogamiro niki ni clean animals no unclean animals ri ciarugamagira ki Gentiles na nikio thini wa thabina nuhu niki kigeraga thiini ngithoma thiini wa Genesis 1 ni nyamu iria ciari thahu na iria itari thahu kugo konya mwari na gokoronya mwari na thahu ndega kuingira thabina kugo thabina kuingira kindu kina thahu na gitena thahu niki geto makingira thabina kina thahu na gitena thahu kugo era maanisha ki Jews na Gentiles na makingira thiini wa Kristo that's it. By the way, I have been curious about kukula pig. Do it's unclean? Runo na twateithia muno twacio ri na ndia kwa andu ingi bagakuria ndi uguo ki ni tandwa ati mugate ni arumirwo no akio bas ne basi ne ko acio ni ngimwira gutharirie we akwira niguo akoria gukira ona iria ciakigeire demono ri ciothe ni ciathiringe kuwa guti na mwatikari ciothe ni ciakuria na mali na kirega tumiri ciothe na ciothe sigurire reke ngui na guthuire ngurwe wa mbui wa kamera akwira muthe o ndairia cikumikwo kure gwa Pastor Mwaura andu mamenya ni njega ati nguruwe ni baya kwa huwa sikuli tangu nisikie zikiwa na mapepo atika yale kagenda aliye muzira mapepo taruri achaina ni ahono kufaruthi ni utira china ahono ku na ni mari anyoka ni ahono ku nyoka na ngoro ni kikiega nyoka na ngoro faruthi ni kikiega nyoka na ngoro ni kikiega kama ngoro ndike akiuga China ya Kenya atiriri nyamu documentary ile gwikwo ni one of the journalists NTV na goko barigo kukoro waguo andu acio ndiari kenore metagwo mwakire magucetie nyoka gitara mwakire makagucetie ate ne irio magegetinangia tukionio wega muima gukihita makirathaga atia ne irio riu muima gwetha magoka nakio makigucetie magetinangia o hau makeheria thumu na makari guko Kenya haha barigo nyamu ngemienda Facebook na mundu ucio no ari ne mono that is it na thiguru tigo ugu na huthirwo ni ngai muno ni madisi ya guru no hendi tariaga ngurwe no nduriaga to ndabudithitio ubati kuria no ndathomera mandiko nginya ni bati kuria koguo kwa gwithomera mandiko ri gwatumithwe email cia bata kwanja ore bro to Max Security Services we got it. Pigs has the most ions. Tama ions. Kumune rora nona ion akakuria ngurwe. Tama sokera nige hau. At the pigs has the most ions. That's the thing. Na Max ni ariaga. Goshi no nginya ko ni ariaga. Na ndietigirie gadaria kana njirie kuria. Onko ni ambirie. Ndatigete tari twari horo wacio ha goshi no koni igwe. Ingatho hende wenda igwete tatari ya goshi twari horo wacio ani arire. People believe that ukiwa umerogwa alafu kule nguruwe itatoa bad spirit. Ni kweli? Hapana. Hizi ni mates. Those are mates. Kile kingigeta madai mono no ritore Jesu. Nothing else. Okay. Ona maguta maguru maria twara gutwe hakiri getha ati ndukarogwo. Kana ati wiki ati ihende ria nguruwe muhuko ati nigetha watugana mchawi ndukarogwo. Yabodole so tutoe vitambaa. By the way gitamba ti kuhonoka no eka ku make this clear dukana hini ni mundu tukuhonoka ni gitamba ya asa nyoni vacio guti hado ugite kuhonoka ni gitamba ya we ho gitamba ya no ko gitamba ka ko gitamba ya gutigato mothigo kana thisua tado gitamba ya kwa sababu hakana kuha guti qualification ini madako mugite tiriri witikagia Jesu ni ariukire okobura na kana ukahonoka ugo nigo madako mugite hati hado hakoro gitamba ya okay lu aiko eno ndako gitamba ya ni sawa sawa na kono ndako ni sawa aiko no ndako thondeka juri thondeka no ndukathomera ndako faskari ka Korintho tando gatugite kwa gitamba kugite kumbira mutwe no tuko gitamba ya na haukira madako mugweterere mundu aja humbagira mutwe na juri yake ti gitamba ya na madako mugweterere mutwe wa mundu waja
nä må thuri wake koguo mandä ko må kiuga humbä re må twe matä rä humbä re må twe å yå humbä re må thuri waku aya Max iga ndariaga I don't ithe ndiakwä ra what about this verse Leviticus 26 Leviticus 26 ikauga atä barothi no nä na ndä kä barothi nä tågå kaha tå rä å kaha topic ya to må thenya nä horo so tai sao na rä u å nä gå thä na tondå å ngä nä ngå kå nä må ndå wa må haga so doctrine angä korwo bundithirio doctrine no ĩkorwo hete thä inä wa cå yaku na he å ndå å tangä ka å må thä nä tandå werirwo ndå burani å kä oha å menye stronghold cikorwo thä inä wa soul cioho nyingä må no cigä rä na mathereme nä soul mabundithio å rä a warerirwo tondå bå rå thä wa må ndå å rä a arerirwo å ngä kinya hao må cenjie tondå maxä å ngä oka må cenjie no gå take time tandå abundithä tio kå rä tie å guo å ndå å cio stronghold ä formä tå thiä na meciria make kå må cenjia ndå ngä må cenjia na må thenya å må tondå ngä ka ngwiguithia hawe no thamaki ti njå na ndå rä aga ingĩuka ngwiguithia haho rä no tå thiä cobote nä tarä rä kwendå metä kä tie atä må tumia ndegå ndå gwä kä ra må buto kå andå metä kä tie å guo gå kana må buto kä gongå-inä kwanja tiga tå kwanja å ngä kä ra no å me kanitha-inå ke aume kanitha-inå ke tä ndä umire kanitha å guo cio ndä nä ndugire mekera mä buto no mene athoma nditå no me 22 tä må ndå rume ndabatiä kwä ra guä koni må ndå wanja na må ndå wanja ndabatiä kwä ra guä koni må ndå rume no yo basi ataå rä te å ru må no akiona ndä kuhanä rä irie no guo nona thina å thino nä kä barothi nä kå menya bible ndäandä kä two mä ta å rä directly you need the Holy Spirit of God to interpret Bible. So no ruto oyaga basi uguo gata oroguo. Nithikana mariko mugite atiriri. Kirikanio kire ikuru kiari kiruru. Tironyita. Ha barothi kiruru no we kiruru ta ore. Kiruru. Taru gita ogia kiruru kia mufariti haha. Na kia mukorofia. No hota kumenya kiruru kini kia mukorofia. Ha na kirikanio kire ikuru ne kiruru. Koguo no nginya aikoni thoma kirikanio kire ikuru. Na thoma kirikanio kire keru. Ndogita ukuru ne kire ikuru. Na ndongiromira kiruru gike tando kiruru gitingikwo ni reality tondu bũrũri tũngĩgaga tũrũgame producer arora kiruru gĩaku na kiruru gĩakwa ndangĩmenya kĩrĩa gĩake kĩnĩ abarothi ndangĩmenya ona ndangĩmenya ndĩna thuti hana atĩa ona ndangĩmenya ndĩ mũirũ kana ndĩ mwerũ tondũ ũngĩhota kũrora kiruru no menye kĩ so kiruru rĩ gĩtikio kĩrĩkanĩro kĩrĩa nĩ kiruru Hebrews chapter number 10 verse number 1 na maandĩko mugĩte kĩarĩ ho gĩetereire the reality of things to come. Christ is a reality. Koguo nĩgetha ũhote kũmenya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ no nginya ũthome Kristo. Jesu gire tere thini wa Johana 5 ati muthoma ke maandiko mugiciria ati nimekumuhe muoyo wa tene tene maandiko matingimuhe muoyo wa tene tene guthoma Bible ndungithi iguru to thoma Bible no uthisua no thomete yothe ndomukage muoyo wa tene tene barothi ni guthoma Bible ikuonagia Kristo no heanaga muoyo wa tene tene akiwa ati maandiko ma muthomaga ri maragia horo wakwa so ungithoma Genesis uthome Leviticus no fati kwa rigore one person Jesus Christ koguo nä å thome å menye å horo wakwa coke wä ke taniä kwanja unyamukire wanyamukire nä getha ngå he muoyo rä u wanyamukire ngå he muoyo rä rä u wanjie gwä katani ndå ngä katake å tamwamå rä te no nginya wambe mwamå nä getha gå teithie gwä katake rä u hau barothi ndå ngä thoma basi atä kaingä ko gä controversial thenye wakona dread na tumä okoka ne is a bit controversial baithe gå korwo na dread tikwa atä nä å gathicua kä twambe twathä riha to må ndå å cio nakorwo na dread nä må honoku twambe twathä riha no må ndå å na dread piå na må ndå å cio ena ngai marä na ngai ona nä brother ya kä roho ona nä må nabii wa ngai no må ndå å cio thiä na mbere bundithä tie kiugo no we kwenja ndoragio ha ati na sasa watu wako na dread na wameokoka age na sisi wenye tuko na dread ziko na 12 years barothi ni mefuto horanaga nayo ni tuceke turanyita mwä tũtũraku expose no ndũgĩũka na mũbuto ũtacio kanitha-inĩ tondũ Paũlũ augire atĩrĩrĩ pati cia kũhumbĩrwo rwĩmbo rũu nĩ tokĩte na mbũracio ĩrĩa kũ expose kana nguo ĩraku expose ona nguo ĩna mũkato mũnene ona no kũrĩ na nguo ndaihu no ĩke mũkato kĩnene ano kũrĩ na nguo njega no karakũnyita kana kũ expose ũguo nĩkĩ ũrekĩreo nĩkĩ ũrenda kũ expose kanitha-inĩ na nĩ ũmenyire ũgĩkĩra kanitha kojo wekera kanitha tindi kigucia gakuo guo ri nduikare ndimira tigana nayo ikaro guo angina umekera macoka mayo kana gacuka kugu ne aramenya ndekite wega nikio guicuka na ni kanitha indi tigo guo oruke deliverance Tuesday na no irikia mateke wa hoero no kena kukaigana anakaboka na mubuto tano riri ogiukana kaigana kudani guikia mateke tu heda ndirige tu ikia mateke guo maginya rukinyo rucono kagita ikiria mateke ma na mateke ma matie na ngai aya
na andu anga menda ata hau morie ciuria tondu maundu macio ma dread na nguo na kiri Tidia ndio umeumwa ndatore topic hii. takes the day Sasa ndio ndio kile. Can you take 5 minutes na kujibu maswali please? Bade toro kama tete to soke kinya ciuria ciroto. Tito gukona cio gucoke ciuria ciroto. Tutiukite na cio gucoke ciuria cia kiria cia gazing. Asa, ni turoka trigeti. Tukona na mundu. Ewe odi. So no toke what is soul ties na. Niko. Soul ties niki. What is soul ties? What are soul ties? What are soul ties? Soul ties niki. Tone tona tiriri mundu ria honokaga. Niko. Tone soul ties niki. Nika toke tuthiri soul ni yo hagu. Na kono yo hori yo hagu niki. Na niki kigio ha soul. Na metu gathini wa soul farothi no nwega menye muno. Niko kwena kemesi mwiciri wa mundu, mutuira matu wa mundu na emotions ya mundu. Koguo soul gekorwo ijohe. Mutiro waku wa matua no wahingicika. Emotions yaku nekio kwena mikara go makarakara. Kurakara roguo umenye ni soul. Tondu ku emotions ikoragwo. Koguo mundu ucio ri toko ni kindu ekirwo he bitterness reke hena abuse ahetokeire reke na thini wa relationship ni ekirwo kironda thini wa soul yake na ndahonirie na mundu ucio turite mukuite thini wa soul kitoka tutaithie ona soul ties. A soul tie is an emotional bond. Ne bond emotional bond, ne connection that unites you with someone else. Ni kindu kire kuhithanagia na mundu uria ungi ni kiu kiho kiu gikuhithanagia na mundu uria ungi soul yaku ikuhithana na mundu uria ungi ne bond emotional ikorwo thini wa mundu na no gonyita farothi soul tie ikorwo real in the order of the spirit. It is real thini wa thia kiroho na soul tie ni real kunyititwo uguo sinyitanite uguo. It is real. So no esire mwana mundu no thia kiroho ni real na no gatunyite atiriri soul ties niko na mithemba iri. They are godly soul ties na ungodly soul ties. Intention ya Ngai yendaga mundu akorwo na soul tie iria njega. That's it. They are godly soul ties. Tathoma thino Mariko 10 muhari wa 7 na wa 9. 9:10. Yes. Nundu ucio ari aria Ngai agwatanitie mundu ndakana matigithanie na me nyumba thiini arutwo makimuria ringi uhoro ucio nake akimera atiriri mundu wothe wa gute mutumia wake ahikio ngiri ha uhoro wake ni atharitie nake mutumia we mwene ona cokere ngimuharwa mugwanja niho ndirenda no create debate ingi hau na ndina dogo to yari Tiro wathi guthomba gakora he point ingi hau andu mangi insist ya beta uro before tuthira ndia kwenda ta hau iyo kwaje we na bado tumusali kina topic hiyo regi tumusakira topic hiyo regi mwethi twari tumicokere tondu ni yahuti mundu agitigwo na mundu wake muthuru wake ri na muthuru ni athire kihikania ri mundu ucio na miaka 15 kibauri egutura mwetereire Jesu kana agoka singu atire ndo ucio okay ndawe mwero mugwanja tabiri mugwanja ni undu ucio mundu murume ni agatigana na ithe na nyina magwatane na mutumia wake nao eri matuike mwiri umwe oguo ri matingicoka gutuika eri no mwiri umwe koguo matuika kindu kimwe so niki giki koguo intention ya Ngai yendaga wahikie mundu mugatuika kindu giki mutuika kindu kimwe both soul na body na nikio muthu hikitie mundu waku nduriganagirwo mundu mwana korwo nake ndungiriganirwo to mundu ucio ni muhethi wa soul ni urikanaga mundu emotions ginya ciaku tando tugona emotional board ko no muririkanaga no ngicirio no hiukirwo kwanja ikorwo he kaundu ekire niguo no wahiukirwo so ni muhithanite na mundu ucio no ngigua ni araherithio ni uria moyanire neigua torera kate no ko advice mwire mutige tiga ta uguo ana mutige na mundu no ni wenda kumenya kihana atia giikaraga atia Facebook ukorereria ni umuonaga atiga atokera search ciaku cia Facebook ri ni umusachaga no ko ndura comment ri ni wonaga uria arandika ni hikani airuka thaa cigana aikirio ko no na ta maiguanite no amuhikirie ana mwatiganire so ni kuri godly soul ties alafu ni kuri ungodly soul ties tona thino akori ndo abiri 3:16
Korintho wa mbere ithathatũ Mwaru wa 16 so nikore so tai njega na so tai njuru turu bũrũri ri nitugwithanĩtie na nitwika maundu kiria na mundu mwigwithanĩtie nake nĩ mwaragia maundu ri no mukona so tai na mundu ucio na tu so tai njuru ni so tai njega koguo so tai kuo mwana so tai na mundu tikuwa ati so tai yo no nginya korwo ati fujo asa so tai ire turuga tufuja ni ungodly so tais tando mundu na mutumia wake nĩ so tai hatoka hau Korintho wa mbere ithathatũ Mwaru wa 16 kana mutioi ati mundu ugwatana na muka wa maraya twika mwiri umwe nake okay koguo turora atiriri ungikoma na mumaraya utuka kindu kimwe na mumaraya that's an godly sotai eo ni tiagiriru koguo hena godly na ungodly na fraud ugisothe thini wa Biblia for example tuna examples ya godly sotais ande mwina sotai jaga hatarora thini wa Samuel chapter number 18 Samuel wa 14 muharu wemwe these are godly sotai there Samuel wa mbere 14 Samuel wa mbere 14 muharu wemwe tau Jonathan na David ri so ciao mandiko mugite cianyitanitio guo na citina njira njuru ya na njira njega to no muko muna murata na mwana to cio ndungithia ndu mutai nake wina godly sotai nake 18 verse 1 na gwikinya atiriri ati arikia kwaria na Saulu ngoro ya Jonathan igiciarana muno na ngoro ya Daudi atigeka atia igiciarana muno na igwi ngoro igatia ya githungu gite so cio gituka need ikinyitana fiu ko ani arata no so ciao kana so tai so Jonathan na David so tai ni mohanite ni mendanite that's a godly one no kona murata ndungithia handu ono githie no nginya mwita ndora handu aba to ni mohanite to ona no hitho ciaku ni omutaririe ki no mwendete muno so ina so tai godly ti ungodly haya musiari na mwana ari makona godly so tai mohemo hithanitio nake ati mura so no igwa kiriro tengere muno no rakere muno uno mekora kana ni party ya so rakere muno ki tado na godly so tai nake tigo uguo muthiri na mutumia ena godly so tai to matukete kwindo kimwe ena godly so tai no mukona na so tai ya do members of the church asirika mohithanitio na musika to muthoma nake mwendanite nake to muthia kanitha tukire ndo mamenyanire kanitha uyu wa guku gwa barothi yasho gwendu me ha ona mamenyanire so ire no na makigia ndogoi ona magoro nagira ginya indo handu ana kuri ginya maguri mugondo handu hamwe ana kuri ginya maruge mego ka handu hamwe niki tando mamenyanire ha na makigia ndogo na maranagiria ona gikio andu mahikanire na mwananire online see koyo ne godly na no kona spiritual father na spiritual son mukona tai tafauru na Timotheo maana so tai those are godly so ties na mothe dinoka kwa lihoro godly so ties ni direda and godly tanazi odena ungodly soul ties yes ru isine ile kwa faruti yes isine ile ko na nikuruka na hende to hutiria faruti kiuga tiriri so ties sio there level idano there are 5 levels of soul ties uri kan tukari yogo 5 levels of soul ties gigo soul tie ya mbere ni biological no mohoithani na mundu na soul tie tano musiaranirwo mundu othe musiaranirwo nake barothi ni muri soul tie nake omothi uyu sister yaku mwena connection nake kugirore tuna connection nake ni na my brother tuna connection nake tado tusiaranirwo he connection mukona mundu tano musiaranirwo ati no ahurire ya ngombe na wewe kwendaga meri tu kana igana ndabodi mwikirie gwira ndiri ono kahutio ni kindu oragere so that's a biological soul tie ni tando mundu musianairwo nake ri mwina biological soul tie koguo biological ri ni a mundu musianairwo nake iyo ni level number 1 hey gitutaga social mugikorwo na mundu mukorwo na mundu murikane na mundu hamwe murutithanie wira handu hamwe ni mukona social nake mukona hotu iko social soul tie ni tando murarithie tina mundu ucio muno kana mundu murutithanagia nake wira mukona mugena soul tie tajira ti ni maletwo bestie no frondire Ndio engage wale bwana kwa mwe onde ile ndio muramwa na bestie ukalika kuatiriri iyo ni social soul tie kali no frondo beto de kere do yo mwe eto beto gwithani omuthi gikuhutia oguo ndungigwa kindu no kihutia oguo no anyambura aka tafiti anyambura potiga na anyambura hutia oguo ni kiria ni dada oguo
nä kå igua hihi må ndå ahutia Sure. tandå hena sense attach na iguaga må ndå å cio nä må ndå tofauti haya ona tå kiugaga nä based in quote based in quote bũrũri ũngĩhagwo nĩ ndanda ikare ũguo haha ũguo nĩ ũkũigua he kĩndũ tofauti gĩa kũhaga sure. ningĩ ũka kũhagĩ bũrũri haha kĩo nĩ kĩrĩu ũmũthĩ ũngĩũka ndanda uge nĩ based no mũkisi rĩa mbere rĩa kerĩ based rĩa gatatũ based na ndũkariganĩrwo ndaugire hĩndĩ ĩngĩ haha show-inĩ ĩno the Hebrew word for the word kiss means to rekindle a fire. So anytime you are kissing a person ni mwaki wakagia koguo wakia mwaki mothe rucio based mokis na ririkana hena sense attach na seeing friend no erore movie uguo na iwakira ho werore movie uguo na wakira ho fio na no menya tu ni movie ni gutha kuthakiro no igå nä rä guo guoya atä nä gå thecwo no nä kä rä a tä nä gå thecwo kinga nä movie kinyokara na guoya muingi muno na movie werorera atä gå kana kuma rä gä kwenda kå rå nä nyoka nä kä nä movie tondå me nä kä ndå kä rä a å reka rä u wä nä å kå hä ngä ca so issue ya Facebook yatä besti å rakici hatirä besti yako besti å ragå cerera å cio ti besti besti å ramwona njega rä a mbere mwinake må rä erä rä a kä rä na må ndå rå me kuona må ndå rå me thena na kuona må ndå rå me nä sense ä rä a hegwo må ndå rå me angä kä ona må irä tu å guo na ndamonete rä ngä amwende ana matiarä tie amwende tu tendao nä amwona ndå rä nä kinya clip karoraga ka bishop aroragia atä ndiki kana tumire thigari ihuti atä kä rä a uguo atä kabatu ke bishop atä orogate ni kabati ke bishop ndå kå clip karoraga atä kabatu ke bishop atä kå rä thigari tu nä kä thigari kä nyita atä ucio nä kä MC ucio wa na nä guo kä rä a atä ombä kä te tä ndangä ambarore ici nä arume aragi å guo nahe å ngä na kå rä a gä thumo wa mwä rå tu å kä tarä nguo maandamano-inä arateng'era arahaimba njike ya borithi akoma igũrũ nduonete ndio ndakonire ndaririkana akoma igũrũ wa njike rĩu borithi rĩ ciretũirũrete na kũngĩ tegegwĩre bũrũri ũkwenda mahoya mũndũ okire maandamano atarĩ nguo nĩ mũtumia oke ahaimbe njike ya borithi arangĩre kwanja haha mbere arange ũguo akoma igũrũ wa njike na ndarĩ na nguo so hena biological hena social ici no me akinya ndio mendanaga ana matetegie makenda kwendana ukora nĩ mwendanire ana ndo mũndũ marutithio nĩ wĩra na mũndũ makendanĩra kũu gacaga-inĩ ĩni koguo nĩ harĩa ĩngĩtagwo emotional rĩ nĩ harĩa barũthi no mũkorwo ona mũtirana na mũndũ no nĩ mwaragia Ogene mwari ni mundu muno mugeni mundu muno mwari na mwara ni thimo muno ni korwo mundu ucio ni tanda wakauri nake muno hena emotional soul ties mwari na mundu taru ni kurikana ngeri horo wa gutharia ngiuga gutharia tofauti gutharia kwa physical na emotional kondo matharagia emotionally not physically okona mundu ucio mwana akerua ne kuhuragira video na mukaria mundu macio mukaria mundu ona chat cigathi igakira nginya mukaria ati nginya rumo gitanda mukaria nginya mugeire mwana o chat-ini mwani ta mohitania chat ya mwambie kuhetania oke maraikarania tikinya muthiro handi mundu nginya akire emotional itago emotional na rothe ici taruku andu arige nao nginya haha no ndiri wa mona sure na ici andu matwendete muno tukiaria haha no tutiri tuonana nao kwete ndo kimoka okoreka he mundu ngira kanitha ni ningitagwo mundu fulani menyama na emotional alafu ni kuri spiritual kwa so tayo kwa nao na mundu ni tando ni muthia kanitha andu hamwe ni tando ni mwendete kiugo toguo tuga haha ni spiritual so tie na kuna physical ni ruwe ya gukorwo ni mwana na mundu kimwiri that's what call now physical na physical ithano koguo so tie cio the sifomagwo no ginya siko si hau no ginya korwo either ni biological ni social emotional spiritual na physical okay ura roiga he handu twa mutema ati he handu turatema mwatutema ma cigithe ino wa nyamu icio
kwanja gucia no igira hau high emotion no na to githe by the high emotion muno ne we ukira ndo mugandi enda gutharia no utharageria thimu-ini tofauti ya gutharia no mwana gutharia thimu-ini is there any difference asa hatiri kire gutharia ni gutharia actually ukira tumutharia thimu-ini ri nikio thina actually tuga borothi nigetha utharia thimu-ini waba gutharia thiini na icio no nginya ugitharia physical waba gutharia thiini waku kono utharia thiini nikio ratharia physical that's the thing okay na ukora kitaru ite ndio nginya niko andu ni marendia tunyamu tutwakiria tunyamu nginya turenderia andu na kundu turanereirwo tutwakiria na ndamarora ndira meguko mimi kundu guthuki hiko na ndari horo tunyamu tutu by the way na the more engage no to ni to sidi mera kio mora confirm ile ni bisexual no ni muhiku okay ni muhiku no ni bisexual okay ndiguciria hihi noko those are some of the gadgets makehothaga nike ukimundu tacenithirie nginya aina to 300 kamwe ka 300 kamwe gicinithia to the more engage the more maria faruthi so uhinguragira daimono kanya na one utugire ucio ti ndo unduire ugu tiguo ngai endaga tandu ko ngai endaga uguo ri angiko mbiri tunyamu tuthingi muno uko tukihũthĩra ki na toro uguo we urahũthĩra kanyamu kau ri na hi waini no ubatie korwo wi hau ri urathukirio waini na niki na me mundu akumenya kuhũthĩra kanyamu kau ndũngĩkenio nĩ mũndũ rume Totore tuigire ati ukimenya gukoma na daimono ndũngĩkenio nĩ mũndũ tu sex toys tu kende tugwete gutise ati ni sex toy na ni toru muno na tutige advocate na hanini ni toru to guthokia kihiko ruri gawo ni kimuthuru waku ereka na niwe oire macini uragerekania muthuru kuna macini ya rukuma hau garuthi no guthoke ta no na iguginya haha so na no kuginya mundu mono kwa kagurite na muthuri kana kono muthuri akagurite na mutumia ifaki ukwambia kuona shikire ho ginya duka-ini ugo kwa sasa twina matuka manene ma hutane na mabururi mangiri kwambia ngora magiuka kwa ngari cia litera-ini haria kiria ndio rathi gukora tari maandamano ma ngari na hindio ni andu maritikiria hindi no ni ndaiguire kwa andu angi magora mehithite matikamanyekane ndaiguire riu reke matuku maria turorete mariguraga public ri mundu thaina guaya haria turorete ti mahinda moru muno na mogwati wandu mari tera-ini hera-ini hena express counter ya kiria mundu mono gutigana nyamu icio ni guthukia kugurukire ndiro ni kugia na morutani tondu indo icio tutikugiria ciuke no kwaga na morutani ndu mekwaga gucigura na ndekora bro nituroka nituroka no nginya tori maundu macio no nginya ani mundu ni utie duka ndagweta ndugweta bare ndugwetete andu nagweta mundu ndugwetete mundu nau ali mundu utie duka ndagweta ti ati Europe ngirice ruga ati Europe ni common muno ndagomba tukumare turorete ciguka nginya duka-ini ko to sukura ha ugatumwa gutuna sukari nako B center ha uko ni iroendio kiria yes hai in fact generation ni iri roka riu ciana citu nicio ndiraiguira na no nginya tucenjie ngoro cia andu baruthi tondu mundu ucio aroria atiriri ona kabako wa kuhika kabako wa nyamu ta icio no kwamba kugia na riri ihiko cia and you see gojira na gurikano igire agenda moya mpiga Kristo ni kwa guciara that's the thing kugukira me ku advocate ru ni sex toys na nyamu icio cio bro ndeke guteithie na ngure tutwaria ma ici nao no na nginya maundu marahaneka nginya guku Kenya uguo andu maroraga no uguo kigwa ni kwagya na maandamano andu magoire kuma fura kiria building iguru that's the thing hemo na tonge ajira ona kuona kura gwire mundu kuma building iguru I think 5th floor faruthi ri nikigera muigwa andu makiuraga uguo nikigera tumaigwa andu makiuraga na uguo nikigera tumaigwa ati kundu fulani andu ni mane maku uguo so this is not natural ti natural kabisa these are demonic things no menya faruthi turugire maundu maite kateri-ini thakame no itikateri-ini edified gateri no menya ngoma no huthire nginya maundu marathi na mbere nigetha andu majiukane nginya thirikari-ini ho heke hujjo ndahutirie mande haha thini wa kiria wori ni yakwa ndirahunjia ngitariria maundu mariko thini wa Biblia uria andu moragagwo makahithwo migunda-ini makahumbirwo na nguma tikamenya kone mahithitwo niki ni tandu maundu mekuo na urakora maundu mathahia bururi umenya teru Kenya una in a prophetic destiny na Satan wagirie kuhura na undu
Those are demonic things. From the tokea hadino ungodly soul ties. No, nige. Okay. Twashoka. Handu tutikinyire wa area. Hende tutwaragia tugakirio. Kai. Tukuhutitie haria kiria. Turorero. Twacokereria o ringi na nituganaga tondu riri nitumenya he handu twahutia citiroka bado tuticenjetie murugamo Tutena tutiumete ho turi hau na tukuga nyamu icio ri citiroka gutwagagia yes na onoko ni cigukari andu moko mari arute Further katuba tsodereteri ne maundu mariko marehaga ungodly soul ties maundu maria marehaga ungodly soul ties yes ne maundu mariko marehaga okay na ni komanya niki utumire ajari horo uyu kindu kebere their sexual relationships ogena na mundu kimwiri ni urehaga soul tie ogena na mundu kimwiri ni urehaga soul tie haya ogena ile mona ni tena andu ingi ketu ni hotoroka ni hau ni hotoroka riu hau tado mathini wathi moida tatu maharu tatu moida tatu ketukeru hau moida tatu mundu wa gutharia na mundu muka ni kwaga agite wicirio okay kindu kembere agite wicirio undu ucio egwika na wa kwenina we mwene no igura mari kumugite guthomerera gwatire pati mucio gwate he that does it destroys his own soul ego no we mwene tandu mwene tugire we mwene we ni soul koguo athukagia ki soul koguo ungikoma na mundu tharie o affectaga soul yaku kile uthukagia ni soul yaku that's a thing koguo ukoma na mundu affectaga soul koguo ungikoma na mundu umwe affecto na soul kana haya ririkane tuthomire thini wa Korintho tugatiriri ungikoma na mundu mumaraya utuka kindu kimwe na ki na mumaraya haya na tuna undu ura affect ki soul meaning Frodi mundu ungikoro we haha akomete na mundu wa mbere atuka kindu kimwe na mundu uriko ikoma na mundu ungi atuka kindu kimwe na mundu uriko wakoma na ungi koguo ngikokomete na atano meaning sorry tie yaku na nduigana atano aikokomete na ta kifao moheto ku aigana ha na tatiga one ta bodo medini wa Genesis 34 verse number 3 ani hodina mundu atangi breakro so tai ona hikanie ru aiko taru eko na ikomi asoke ena so tai na ikomi asoke ru hikie mundu ungi koguo menye ru ena ikomi na muthini wa nyumba na rucio no mutumia muthuna ke kona ciake mugwanja koguo nyumba muri andu 17 no muri rwaga mutakeigwa na nyumba andu 17 thini wa nyumba imwe na ru nikiona hiko sina thina tandu muri nyumba muri ingi Genesis 34 verse number 3 verse number 3 na ya ngoro ya Shechem ikiriria Dina mwari wa Jakubu muno agikienda muiritu ucio muno akimwariria na wega akimuhoreria no mariko mugete his soul egitho ni gura his soul yake ni amwiriririe muno soul yake ko hindi ndona mundu ndamwiriria ni soul akili kama isira meko soul kama tu maku meko soul emotions na feelings yako soul that's it
Koguo no uroge soul yaku. Korwo uguo amikithia ria mbere gutura yendaga guo. Ni. So koguo tona telefone uthi koguo immediately ugithio komena. No mena komena muno. No thari na mundu both physical, verbally, emotionally na spiritually. Spiritually ni mundu cio agukora kiroto-ini wako mana kiroto-ini. Na verbally kwaria nake no muthari na kathuru kwaria. No muno na kikimwiri kana emotionally ugutukuga. Methebeo ina ko no uthari na mundu cio ngitharia nake o hago thini wa soul yaku. Na mundu ucio taka break soul tie. Na niko kwani ro mariko mugite tokinya hago ku break soul ties. Ore uge break. Na niko mariko mugite ogika ku break soul tie ri nei karaga hau. Mama na itiri. Tondu na me break. Na niko na mundu ne ahikire. No atigania na Wainaina. No atigana na Wainaina do break soul tie yo. Koguo Wainaina still no heto thini waku. Na niko na mwena Njoroge ri umukompiaga na Wainaina. Tado Wainaina thini waku. So menye ko na Wainaina na Njoroge mari eri. So ukihikio maybe ni kangethe. Koguo menye na andu atatu. Nake muthuri eko nake na tatu nyumba muri andu anana. Na andu anana no marirwa. Na niko na hiko inyinge muno tikithi na mbere. Tado so tie isi ni affect hiko. Aiko hikitie mundu wa mbere. Na no hikirio ke na do break ile so tie no yo wa mbere. Mini ni renda eri. Thini wa thia kiroho. Na we neri kuna tuige thini wa mundu. Turi tutone tutugiragia thii na mbere. Na so tie affect umenye hikoragira to kuona hikoragira ginya daimono mirango. Kuno no korwo ga bara ingi na murito mangi tado so tie icio. Ko kindu kia mbere kirehaga so tie ni gukoma na mundu. No me tugira gukoma na mundu to so tie kurehaga sex covenant, sex altar na so tie. Mundu ucio ndangiuma thini waku. Na ni ngugweta habaruthi. Mundu mwana koma na mundu ona wahonoka ndungiriganirwo. Tundigiriganirwo tena mundu twai ndogo. Tuhero tu da proposite na hikania. Na digiriganirwo iriganirwo. Ana mwaza bari nako no ne da proposite no enda bu proposite. Ona ko hati no ndo. No ni kenda proposite yo. Ona mara torore haha ndungiriganirwo no mundu mwana ko rage. Ona ko tuhe mwana ka jeria na ona ne wenda maririkanaga. No ni ngemono tado ngimona ni nake. Na nikio turaga no uru ne dia kuria story ya mutumia urangorire mutumia cio ramakia muno. Ndakuhire we ahidi wegi mutumia ndakuria ati anjiguite rendi agioka kanitha inye gicoka atanengire kanitha-ini akiona jambe ngikimwita na ndamemenyire agithi agikoma nayo ndamuoi matie mwana nake so akimurekereria nginya muthi ndoe jambe yo. Lu the funny thing arathi this stage aramikirie muno atugana mundu ngamura mwirire kundu fulani aramura kuiba ngari no ko ndirathi maratwarana arathira koma gwake na arakoma nake ruwe na nda yake ona ndoe no tona inukire ndoe ginya no kuwe na nda na ndoe ne yao tando mona ni nake stage hwaini gutukite agethi na rucini kiroko agiukira no ne komire nake ne na nda yake tajiro so tai icio so ties no ginya break no geko break no perfect ginya thini wa relationship no gerege ko thini wa relationship ino igathuka tando already ni we ohete na nikio tugaga ndukanetikire okorwo na attachment sexual mwaregi na mundu ma thini na ni wenda kuhika tando already ni we ohete na uyu ndungihikira uyu ukiohete na uyu ko no ginya release uyu nigetha nawe tugue free na ndeka for thini nda kwina nani ari othe nduritie ngenda kuhika ni ndenda kuhikia my wife da break so ties yothe na ndike break ira ngikora mutungatiri wakwa ngimuna nie hena ndiraretie na ndiraretie ati no tuhikanie na umwe na attachment na ndoci no me nituguka so tie umenye to ino ni njira mbere tona tu nituguka yakere haha umenye so tie aiko koje tugaga aiko mura kometera mundu ucio ne deeper kabisa ethini ndathire ke break ro gituke rudi na mundu ono riko so kuguo ngiuria my wife ndire mundu ngi nake kimura no nginya kwa mundu wakuriti to no nginya riko no ri breaki ageka breaki so twituka turigana turi aritu murire ni mukuhotana tamutina mundu ona mathina moka ni mukuhotana ona mugi ucofu mutige na mwana mugia no ta imagine na kang'ethe no marakara na mwena ke ku nyumba ta imagine mwana wa ithera na ithera kogo na bitterness yakirekirwo kwao na mukona nginya ku nyumba aria na uri uigua mundu ni abango hiki no nigetha uhiki wikwo Saturday ukaigua ni agienda ya Kamau. Yoyo
kama unatiwe na rahikyo ni Njoroge nena nda yake ria Njoroge tiga nake murekeri maigana Kamau Njoroge nginyerwo ti uhiki ni watira hinahi haribu how ungeno hingi watira hinahi ni Ngai wa kuhonokia nduge force nini ndio muhunjia muratoka no tu mundu to kesi ino to ni mamenyire atiri ni muhunjia muratoka tu ndugu muno ahikirie mwiritu na ni muhunjia kihike mwiritu andika na hikania ginya thaisi I don't think so na ni miaka magi niyo nite hikanitio nite sirito mundu makuhikania tiga uguo ona itokite ngakuhikanitha uko kiria ndokite kuhikanitha tauni akihikania no hike mwiritu ri uikamirita tu ya mwana Rodo mera muhunjia ni marona nite nake muji kwa hasa na nema muhunjia rukire kerere amwigata kana yakumwigata muhunjio ni ru ore baithe ni amwigatire nyamwigatire tado na bwana ngihota kumutrust trust niyo na yo rero ukiambiriria yore keberi tado no me amuhikia na ndamenyete nada bo ni amuhendirie na kogo kona retere ona mona na mundu uyu mario nake meko hiki na mathikinya hane muna ndaramwira mirite to yathira na mundu ndama no menya na wararia mano nginya ko wararia no nginya ko ndeu magaja kana gathie ke bavu makareria ku bavu imagine agire mwana no komigata mwigatire uno tuka debate ya riri ni afitie komigata kuringana ni no kuri ndira uria tu kuringana ni na niki arekire tarekite that's the thing so how ni haritu we haritu owene riri one ogikoma na mundu irumi ciothe ciake utuka kindu giki kimwe maroho ndama mwaga thutha utuka kindu kimwe confidence ciothe na make utuka kindu kimwe ishu ciothe ciakwao mutuka kindu kimwe magogono mothe makwa mutuka kindu giki na nikio mugikinya kaida na muguthigitana na mundu is a serious matter. That's a sacrifice you're making. Na mundu ucio mugutuka kindu giki kimwe kogo mundu mothe mamumaga thutha kana marakara kana issues muratuka kindu kimwe kogo mwanyitana oguo ogicoka we kumbirikirwo okoro ene issues cirageria kuma thutha cia maundu ma relationship mebira mwaga thutha na wewe na ciaku kiko kiwitingirugama na nikyo ikomenya he mundu mwana korwo mwenake na nenda kuingira thini wa relationship break so icio hau ni hore na wahonoka stitiraga ndera we ndumuria haka kana matirikanaga mundu no kwera ririkanaga ni ndako ni ndi muhonoku ruthi na ndafu ciro kubreki nona taarifa ndingimeki he umwewe ona atara ta bado ni tairarema we ni tairarema no galaria na bano yimutwe ndigo ndiko mesefurege na beno I will really the point I want to cast for someone. What about riches? Ogolega ugata mundu riki. Omuto ko irubi. Bali mundu rika kuria ogu. Bali na ona cio richu ma mundu. That's the thing. Tarukihikio mutumia na ugika muthuri na ugiri. Ndwenjo agotoga wake. Akitoria ma, aro ma ne enjoy. Tarukire we na kio ri, wanyabura da enjoy. Enjoy. That's the thing. Nikire na kio mwa da enjoy. So wahikio no mundu ri, indo cio de sikio tuka cianyu. Gikiro kio muthuri na kio mutumia. Asha. Kakana ne gukora kio muthuri na kio mutumia. No kire kindu kimwe. No kio mutumia ne giake. Atumia niho hau niho matuhingicaga. Kio mutumia ne giake no kia ku ne kianyu. No, but the issue is Faruthi. Besa cio de ne besa ciake. Cianyu indo ciothe mogora ni cianyu kogo ona otonga kogo vacio ndira gucokeria tiriri nginya otonga mutuka kindu kimwe ogo murage na sotai nginya otonga mutuka kindu kimwe otonga kiri cianyu taru wakora muthuri akete nyumba ri kawikaraga nja igerako ika nyumba yo ndona nginya otonga watuka wanyu ini ona mutumia muhika ni no ko na ngari cigana ri kwa muthuri niwe nayo ona tu oguo no wakora ugikora maufu na huwe na ngari no ratora na hau na ne yako ne kitando tutwikite kindu kimwe indo cio ciothe kuma na thiini nginya nanja
koguo ona tonganiro magire mundu ona ugi ni uri agira ugi ukakora mundu ucio ena ugi tarari taru maundu he maundu ma wife oi ni toi he ugi andeithagia ni itari naguo he mundu igua na ni mahau ni aria na ni he mundu muteithagia ki koguo ni tutuika kindu kimondu macio mothe to kiriri asa so tayo ndo akeni uri hawo ni close relationships yes okay to ginya gukorwo ati mundu igathiriri rekera githomo hau wambe utuhore please aigua itangatho iria ciũkaga ikoiga atĩrĩrĩ twamba kũrũgamia tabarĩra citũ twambe tũrehe gĩtangatho gĩkĩ ngwĩciria igua kinyagia rĩu hau akanete kĩhunjio kiuma gĩake aigua akĩria hau rĩu nĩegũtuthũka kai ikara hau twĩ hakuhĩ kũrĩkia nĩgetha tũhoe nĩgetha ona ndũrĩ wiki ndũrĩ wiki so no nekio fraude tu na nowega andu manyite haha tatu thomera maciro agoro jira theki agoro atitobe turikiria hau renge abe ahoe rutothe thira mbere taro ha thini wa second Peter chapter number 2 verse 6 and verse number 7 maroma kere mafita mafetoro igiri bolo hida tuna mugwanja we yes maroma kere mapita tiororia tanu muthuri wakwa ai na tatu tutana hikania ri ni na break so tairi no ndo mubwike ciake bai how ne kile kile kiega that's a nice question no me so tai ni individual to do no arege akire ku break ciake ku gatia no for the menya riri mungeria wega mwarie wega ono kodro mutira magweta mari tutado ningi muhata kumagweta mari to guthuke tando unless ni mundu oi tando geti kugweta dana koro nduna mari ati ogweta mari tothe ucio ni gwate barudi ogwete ati toje gwire ni ati dana ngania no menya tubia ni mende uko me honest to ne ame alingetie ingi tiga kwire bogwete ame ndira kugweta na tumia ndiriri barudi umenya akehetio guo one ta muraria nake nona ti ogo muthi ugo mwana ta mahetoka na uguo ta mwarora na tigothekania ati akurora atia koguo mwari ndugu sio nugo thina ukagira koguo so ta to ginya ati uge ati ndainangania ati nigetha cibune kwasa twabata moro macio mo tu nigio tukora ndo ku break so ta isire ti na komoria turaburekie ati hau no ru we mwenyewe ri kono we mwenyewe no uri na ucio kiri na ucio no kwa twambite kuhoerwo ruwe no uri na ucio wike ndari na ucio no menya ru ni habatara ka authority to no gete ndaru na ucio kama asoke okirikia amen ahore kawi gom ati eta wori ni counter attack ndekiri kuhoya ogwa hura koja ni ngai wone ta amenyire ni ngai koja ti kuguhe mundu ngajiri atiri na ngwisi atore haha akio terite mwathani aterikie kuhoya brother ri kuhora wa mbere thimu niwe kumuhikia ariki kuhoya kuga amen brother ke kati etikiria brother si immediately no gesoko maikara ngare kimuhuthira gecoka kimute rwejorege muhunjia ndigwite ngai wega ile ngai conditions immediately CKE ti uria kwika ati ni wakwika ati tulikiria ya ngai no akuhe not hihi tikiria we kwenda gukuhe na no gaticokeri mundu no tubure nginya so tai online to nginya te ukikiria akiri kuri na ustu ni kuri na ustu no kahora rucio gathira we second Peter hau haha ni horo second Peter ona kuri no makona so tai nginya na thaki mebira ni akwa nginya tire kana gake he muthaki mubira we ho we gumo muno ndete no wadada muno dikane mwe ona ogukina makwendekera ha ni mamwe meho tata matwire uri njoya igeriu ho mendete pio germekra ginya bisa yake haria aya ho ni ule ko cio tanjira ai oko no okoro ginya okoro mundu cio we ohire na mundu ugikiho turuo ki mundu we ohete nawe na ndui ati ni makene kitu ni burudi ma tiku na he mundu atumite kiria atumite muhunjia fulani akera muhunjia ucio ndoterangania aga mutuma ko muhunjia ongi ndoterangania no mwire
Haya. Nĩingĩ Koja hũro kabisa rĩ ndio ikaraga atia. Ndio rĩ ikaraga. ũcio no nginya ĩkorwo nĩ Mbappe. Second Peter chapter number 2:6. As second Peter chapter 2:6 to 9. haya Koguo no kona mundu relationship nake no kuri andu metete ciana ciao athaki acio ndu wa uria mamakĩranire tugo Freud sota ndio kata no mukometera mundu he sota ire hagore gukoma na mundu niko ina cross relationship na mundu ni ufomaga sota na tuheire ngerekano ta ya David na Jonathan na taru haha turenda gukuonia he na ningĩ kuona nĩ atumire matura ma Sodom na Gomora macinwo yes magĩtuĩka o mũhu agĩkĩmatuĩra cira atĩ manangwo biũ nĩguo ituĩro rĩu rĩao rĩtuĩke rĩa gũkania andũ arĩa mangĩikaraga metigĩrĩte Ngai thutha ũcio rĩ ona ningĩ kuona atĩ nĩ ahonokirie Loti mũndũ ũrĩa mũthingu waiguithĩtio kĩeha nĩ mĩtugo ya ũrathoni ya andũ acio aganu rĩ nĩ ũndũ nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ ũcio mũthingu aikaranĩtie nao ngoro yake thingu nĩ aiguithagio ruo mũthenya o mũthenya nĩ kuonaga na kũiguaga maũndũ mau matarĩ ngerero Loti arĩ Sodomu yagĩthũngũ gwĩte tĩrĩ soul yake atuka vexed nĩ kĩrĩa arona na kĩrĩa araigua so ntandũ ngwatanĩro marĩ nayo rĩ ndũngĩkomwo na ngwatanĩro na mũndũ na makohe maũndũ areka no korwo wĩ na connection na mũndũ wĩna soul time ntandũ kĩrĩa ũraigua kĩaria na kĩrĩa ũrona agĩka ona mũtikomete nake no that closeness nĩrehaga soul time na nĩkĩrona soul ya Loti nĩ affectagwo nĩ kĩrĩa araona na kĩrĩa araigua koguo kĩrĩa waragĩrio na mbica iria ũtũmagĩrwo ithe ndona nginya icio wĩke nginya thaa ici ndio ũratũmirwo hwai icio ci WhatsApp-inĩ kwa atĩ ndũmane tu mbica ngwane tu ũgatũmĩrwo tu mbica koja mbica gwĩrwo gabica gaku njiganĩre kwaje ni nyonaga tu mbica nima ngona ta ngũhikĩtie ũgatũmĩrwo mbica ũmenye mũndũ ũcio rĩu kĩu arona nĩ kĩrarehe sotai that's the thing na nũwe gũkũmenya mũndũ ũcio ũratũmĩra mbica no tĩgũtĩkĩra gũtũmĩra mũndũ mbica ici cia Facebook sigata ici cia Facebook mũndũ no ame download na agĩe na sotai nayo na mũndũ ũcio ĩni no rumenye Freud taru ta ciaku iria coka wĩtere kala intero rumenye coka twĩkĩra mbica kĩrĩa irio rahorero hastini mbica classic rĩu mũndũ ũcio no oe mbica ĩyo ũmenye rĩu tiwe wamũtũmĩra rĩu nĩwe wehoa nawe kwĩ andũ mehoa na mũndũ ũkĩgĩa na connection na mũndũ biũ ona tau ndona mũndũ kwendete piũ ko mũndũ ũcio kwendete piũ ona no kũhe kĩndũ gĩothe tondũ nĩekwendete no wendo ko mũndũ ũcio no weyohete na nĩngũkuonia nĩkĩ gĩtũmaga yohe nĩ tondũ gĩtũmi gĩkĩ gĩatatũ vows commitments na agreements nĩrehaga soul ties vows mĩhĩtwa commitments na agreements no twĩtĩkanĩrie ũndũ tũwĩyohe na ũrĩa twĩtĩkanĩria commitment iria tũmĩkaga na mĩhĩtwa ĩrĩa tũrĩaga ya kĩhiko kana ya gwĩka ũndũ nĩ twĩhithanagia na mĩhĩtwa ĩyo tathoma ndari thate mũhari wĩigĩrĩ ndari numbers ndari ithatũ ndari thate numbers chapter number 30 verse number 2 waje na ugite wega mũno agĩthũngũ numbers chapter number na hau nĩ hega mũno nĩgetha andũ manyite verse number 2 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrũme ekwĩhĩta mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova kana akehĩta mwĩhĩtwa wa kwĩhinga mũhĩngo ndagacoka kuugũkwo ũguo oigĩte no ageka o ta ũrĩa ũhoro ũrĩa woimire kanua gake watari so nĩgua if a man vows a vow unto the Lord or swear an oath to bide his soul to bide his soul so meaning vow na bread you mekaga ohaga soul koguo Freud gĩũka ya niĩ nĩngagũrĩra studio Freud kĩndũ fulani ũmenye nĩ weyoha thĩinĩ wa soul yaku ũngĩkaga gwĩka ũguo ũgũtũra weyohete soul na no wĩbroke maũndũ maingĩ mũno matua maku na kĩĩ tondũ weyohire ũngĩ make vow tarũ niĩ ngwĩra ndenda gũtuĩka bata no ũndũ ũcio nĩ wangirĩtie hikanie mũno niĩ no nyende gũtuĩka bata niĩ no nduĩke no ndenda gũtuĩka nan
na nikio popo nenda kwa rĩrio horo cio nĩgetha nginya mabatha metĩkĩrio. So tondũ rĩngĩ mũndũ no kono wewe hete ũndũ gũtuĩka bata na bata matikĩhikanagia no meo nĩ mehĩtwo marĩte. So ũngĩkĩhikania atĩa? Okorwo we mwenyewe ũrang'ana kũhikania tondũ wa mwĩhĩtwo ũcio ũngĩhĩta atĩ niĩ hikio na barathi rĩgĩikio ũcoke nawe mwĩ nake na nĩ wehĩtĩte. Niĩ hikio nĩ mũndũ wa Mũrang'a niĩ Mũrang'a na rĩu mũthuri waku nĩ wa Mũrang'a na nĩ wehĩtĩte koguo already nĩ weyohire na mwĩhĩtwo ũrĩa na nĩwe mwĩ nake. Ndingĩhikĩra kabira. Niĩ kabira na nginya na ciana igĩrĩ ciake. So tacokera rĩngĩ macio ũrĩa marĩ kũmũgĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrũme ekwĩhĩta mwĩhĩtwo ũkoniĩ Jehova kana akehĩta mwĩhĩtwo wa kwĩhinga mũhingo ndagacoka kuugwo kwoguo oigĩte no ageka o ta ũrĩa ũhoro ũrĩa woimire kanua gake watari. Thiĩ na mbere hau marĩ kũmaruga atĩa onake mũndũ wa nja angĩhĩta mwĩhĩtwo ũkoniĩ Jehova kana ehinge mũhingo egwa ithe mũirĩtu rĩ koguo no werie mwario kwa baba wanyu warie mwario ithe angĩkorwo nĩ iguĩte ũhoro wa mwĩhĩtwo ũcio wake hau nĩho akamenya atĩ nĩ ahingĩte mũhingo no akamũkirĩra akamũrekereria oro ũguo rĩ mwĩhĩtwo ĩyo yake yothe nĩ ĩgaikara oro ũguo ĩrũmĩtio onaguo ũhoro ũcio wothe wa ũguo ehingĩte mũhingo no baba wangĩka atĩa nĩ ũkarĩra. No rĩrĩ ithe angĩkorwo nĩ amũkanirie mũthenya oro ũcio amũiguire akĩaria rĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe wa mĩhĩtwa ĩyo yake ũkarĩra onaguo ũhoro wake wa ũguo ehingĩte mũhingo ndũgaikara ũrũmĩtio. So kĩoho gĩkĩ ohete rĩ baba no mũteithie kwĩyohora angĩregana no guaria meaning a father figure an authority figure no arie na kanje mĩhĩtwa koguo ti baba wanyu atĩ mũciari asa ni an authority figure mũndũ ena authority igũrũ rĩaku so no akanje koguo mwĩrĩtu no arie kwao neyohe auge niĩ ndigeka ũndũ fulani no ũkore nĩ wekire ũguo ndĩrigwo kinya andũ mohagwo meritu gũgũtikanagia mũndũ gathikwo mũndũ mũgo koguo nĩ meyoha na mwĩhĩtwa ũngĩgathiĩ mwĩhĩtwa ũcio nĩ kũrĩaga koguo kwa kwenda meyohete tondũ he mĩhĩtwa mehĩtire na hane ho gwati ũthiagĩra nĩ mwarĩire mwĩhĩtwa mũkĩkani na mũndũ ũcio kĩhiko-inĩ na nĩ mwatiganire mĩhĩtwa no wambũrĩkire na wĩna sotai na mĩhĩtwa ĩyo mũndũ ũcio hĩndĩ mwana mwanake rĩ nĩ mwehĩtanĩire niĩ tũkĩrĩtaga ũguo tũtigatigana niĩ ndikenda mũndũ ũngĩ no we ngenda niĩ ona ingĩkona mũndũ ũngĩ ma Ngai akahũra nginya mũgĩta mũgwĩ thakame ĩgĩitĩka tondũ mũgire mũtikenda mũndũ ũngĩ Ngai nĩ atĩte mĩhĩtwa. That's it. Na nĩwe oha naguo. So mũndũ ũcio korwo ndabunjire mũhĩtwa ũcio nĩ ohaga soul tie yake na ĩkorwo hutanĩtie na maũndũ ma biacara kana hutanĩtie na maũndũ ma relationship kuronania we mwenyewe relationship no ciage gũthiĩ na mbere kwĩhanda tondũ already nĩ wehoete na kang'ethe mwitanire na thakame nginya na kang'ethe na mwĩhĩtwo ũcio covenant not only covenant but soul tie yo ndĩambũrĩkirwo. So nĩ kĩtugaga ko mũndũ mwatiganire nake rĩ na mwari nari mũrata waku na fiancé waku rĩ to break soul tie free wisha ona komutia komete nake mokirite agreement mokina commitment nake mokina vows nake mwarite mkoje iria meranaga mokije mwana timenya maũndũ ma wendo ukura mawendo harukite ma wabatite kwena mwaria mĩario nginya mutukora ta mugatigana ati niĩ ma no wetu ona heta te ni ngikakona mũndũ ngigitanda-inĩ kũndũ kana hete out of excitement na nikio mandĩko mugite let your yes be yes and your no be no to no wehĩte na mũndũ kwaje arĩa marenda na mũtiganĩtie weohe na mũtiganĩtie na mũndũ ũcio mohikania kwisha ndukie maũndũ maku mau we that's it. Koguo vows na commitments nĩ irehaga soul tie. Ũndũ ũcio ũngĩbũrũri ũrehaga soul tie nĩ rituals. Rituals. Mũngĩthiĩ mũthĩnjanĩrĩ kana mwĩkanĩre mũndũ na ũndũ na mwĩohaga hamwe mũngĩrutana na mũndũ magongona na hasa ta ĩkorwo nĩ wathiĩte kũrĩa kwa ngoma kana nĩ tũgũkaga nginya maũndũ ma gayism do mũngĩthiĩ mũrĩanĩre mĩhĩtwa na mũndũ na mũrute igongona ritual ĩyo nĩ ĩrehaga soul tie nĩ kũmũhithania mũndũ ũcio ũkorwo arĩ satanist kana agent angiuma kũndũ kũrĩa agĩkũmũrekĩrwo soul ties soul ties iria cikorwo link marahoma no mahote kũmũmonitor through those soul ties. Okay. So rituals na nikio kinya thaa ici ũrakora mathĩnjo mangĩ nĩ marahithania andũ na kũndũ gũtagĩrĩire tondũ rituals icio cirehaga soul tie. Okay. Mathĩnjo ndũkanateng'ere kũmeka ũguo
Odo sogre haso tiny ungodly grief. Yes. To the dead, with the dead. Mundu akua ri, ungimurira makiria. Ririkane tugaga ikomwe na mundu ri, na ni mwenderete na kane mwana kana mundu marite na keri akua ofati ko break so na mundu cio. Na nikyo mwetagwo handu hari ndo family. Ando family magoka, ando family moka muka hoya, mugatigithukani na mundu cio akua. Tondu ruti mundu cio we ni athire, kiu ni kimwiri. Na rĩngĩ gĩkorwo nĩ kĩmũrimũ kĩũru kĩa mũraga moge gũtigithũkanio kĩmũrimũ kĩu no gĩũka famĩlĩ rĩngĩ kĩmũrage angĩkorwo kwa prematurely gĩspirit kĩu no gĩũke kĩanjie kũmũraga prematurely ko no nginya mũngĩmenya no nginya tũtigithũkana kĩndũ gĩkĩ tondũ ngoma nĩ aratĩka advantage ya kĩndũ gĩkĩ na ũngĩmũrĩra beyond nginya Biblia mũndũ nĩ hetũte ya kũrĩra mũndũ yarĩ ndukũ thate ndukũ thate ciathira ndũbatiĩ kũrĩra mũndũ ũkuĩte rĩngĩ wabatiĩ move on no thiĩ na mbere so no ngĩrĩra ũkorwo nĩ gwathirire mĩeri 5 mwaka mũgima no ũrarĩrĩra ndurahota ko overcome grief ogia na so taina mundu uria akaje guceragera nginya tuko akaje gukoma nawe akaje kuhe instructions tando ndo break the so taina mundu uria no rikane ndofati ko instructions ni mundu ukuite tando egutukane ni kromasi na ti mundu ucio roka riu ni spirit no ikone kiria kemuragire ni a demonic spirit a familiar spirit iroka igakwa information nida nego mundu urati nginya mundu akuire ne kana na kirando oya ingofia iria mu message hari ona nego nginya ndwana gukuma kiwa ati araugirie oke ati ne aromirio musifi muno ati arekarekio musifi so dokarre beyond akomundu ne modete dokamre beyond si komurre no wega muno bado gathie beyond then tigithukanio nake muririre ni wega ngai ni etikiritie na nikio Jesu Kristo mundu wakuite githiko muriukia mundu ria amuriragira baka muritiga komba kurira aba gofite kiondo kiu tado menya ndo uri ni emotional o hete sori yaku so ngitura tu muriragira na nikiona ginya kuria ndo muthi mahitania na ndo matengera ngemberera-ini magathi kuria muthuri wao makuwe na record wakuire ndingiragira maundu maya magathi kuria fafo tondu warugama nao fafa na record wakuire ndetera urera fafo nyugo tetera na mberera-ini guti mundu wa gutetera tando ndari hau aikore muthi gwathire kwa ngai kiria ke hau ni mwero igirwo hau nigufutha urafutha so gogo tire kindu kigutetera mberera-ini no way so no ega kumenya dokarre mundu beyond uria no to ne kuyoha nikiona umuthi andu ingi baruthi matura marutagana andu aria makuire ni to mama rinagira no he itorie kiuria tiri otokara mundu fulani yakuire na mundu uri murimu miaka ta 10 no ndo muthikire woka githe ndogithi kumwona na gukigira ihore gine mamwanyu no dokarre beyond tando menya ndari hau tha icio asa Niakuire. Ona tiwe we hau. Acha. Tatomera fasi no nigetha andu manyito wega haha. Genesis 50 verse number 10. Genesis 50 verse number 10. Yes. Na riri. Makinya kihuhiro-ini kia ngano kia Tadi murimo uri ungi wa Jorodani makirira kiriro kinene ho nake Yusufu agethana uria agethana teithe aririrwo mithenya mugwanja na riria Akanani aria maturaga bururi ucio mona kiriro kiu kiariragirwo kihuhiro-ini kiu kia Tadi makiuga atiriri he kai kiriro giki nikiraiguithia Amisiri kieha muno na tondu ucio hau haigitwo Abeli Mizraimu na ho he murimo ucio ungi wa Jorodani na wario Jakubu ora ginya baruthi thomera ni thomera ta famasa na baiti ndikore ndathe kati ndu maji ati muhunjete ona ko ningerekano tiro kigweta kangethe muno tena waithira tena hutia muno tuika personal tena tuika personal na niwe ndiramenya hati Jagiridia madani that famous 8 koguo nä tuona aya rä nä kuona nä mararä ra må ndå gä kuo na nä moneka nginya makä rä ra no rä u Ngai nä athanä te matä koguo magwä te atä athanä te atä 34 verse 8 nacio ciana cia Isiraeli ikirira Musa oku weru-ini ucio mwaraganu wa Moabi matuko 30 that's it matuko macio makurira Musa magigithira nake Joshua wa makinyi hau magithira bas matuko mathira makurira mundu wakuire ni uguo okay move on
Right. Undu ucio ngireha soul tie ni pornographic images. Pornographic images. Yes. Na huwa neho kuragia baruri. Tutiga guthomera basi hothi kaniro wa miona. Ezekiel 23. Ezekiel 23. Ezekiel 23. Pornographic. Ulika tugire kigo pornographic kiminete atia? Kiminete recorded prostitution. Recorded prostitution. Yes. Recorded ni digital. Ni digital. Ni digital. Kogo no ko mundu ena soul tie na pornography. Okay. Haya, 23 verse 19, verse 19. 19. No riri. Nigukirireria akirireirie kuingihia umaraya. Nigukirireria akirireirie kuingihia ki? Kuingihia umaraya. Ginyaga atia? Aririkaina matuko maria ari mwithi riria ahuraga umaraya bururi wa Misiri. Nake agikiombwo ni anyanya ake na oneo maiyuritwo ni thuti ta mari ndigiri na makoimwo ni hinya ta wa mbarathi. Anyanya ake uri makomana. Tundu wa gwika uguo ugikiririkana waganu waku wa hindiria wari mwithi riria watandukirwo nyondo ciaku cia uiritu ya Misiri. Tondu ucio ri we Oholiba mwathani Jehova igite o atiriri ni kwarahura ngarahura anyanya aku magukirire wacio ngoro yaku imanyirite na nigatuma moke magukirire makumite na ndwere ciothe. Anafothi kinya hau na no nyende mundu wothe uratuthikiria hari thome karogano gothe acoke thio concentrate na verse 36 to verse number 40. Ngai ameraga atiriri ungiro hau uguo ameraga atiriri nginya muigaga mbisa mugatharia nacio. From verse number 36 auge mohorete umaraya nginya muigaga mbisa cia andu mugatharia na mbisa icio. Kuma verse 36 to verse number 40. Meaning mundu no atharie na ngena soul tie na mbisa. Na leo topu afrodi mundu no mbisa yaku. Adaragi na mbisa yaku akamirora uguo. Na nikio ndo thaisi mohetwo ni pornography. Mena soul tie na pornography. Ati gutinge tukata thiete site ini. Erorere. Why wena soul tie na cio? Gutinge tukata thiete no nginya erorere. Niki wena soul tie utagitinge tukani na soul tie icio ndungihota gutigana. Ta no wagi na soul tie na icio. Kogo pornographic images na ile haga demonic and godly soul ties. Na umuthio ni andu igana mena soul tie ta icio na ningi muno. Kasati ni nyingi muno. Na front the Kenya na hakuga atiriri still self-spoken curses. Self-spoken curses. Yes. Nili haga soul ties. Proverb 8 verse 18 verse number 7. Proverb 18 verse number 7. Maandiko mugite atia kanua ka mundu kirimore nigo thukiga thukagia. Haga soro yake na kanua gake. So no he soro yaku na kanua gaku. In fact maandiko mugite atiriri umenyere kanua waku na rumiro waku. Tadororime rwaku na kanua gaku no kakurehere mathina soro-ini yaku. Koguo kiri oraria ke affectaga iyo soul. That's Proverb 21:23 na Proverb 18 verse number 7. Koguo kiri oraria no we ohena kio. Ndugetikire kirumi. Koguo mundu no wari ohe soro yaku na wari. Ndugatherema. Okay agukanja undu ucio. Ona we no wirume wage gutherema. For the day kina kugatire cast objects, physical objects, charms na idols na rings na occultic books nile haga soul ties. Demonic rings mundu no wakohe na bete no gunegere bete farothi utoro dirikanaga no kuhe ifuku utoro dikanta ndo ifuku riu kwa ndo thaisi mahiro charms nikimo magathutha muthuri fulani kana muthuri akauma mutumia fulani tando ni hiro soul na uchawi. So uchawi ni hotheka ku soul na nikio Ngai yake thino Ezekiel 13 oregeteriri aya nao mohaga soul cia andu niki. So soul cia andu cia na uchawi ndigera na story mundu ucio tikwenda no hetwo ni muiritu kana muthuri no hetwo na uchawi na ndauma gwake. Engere ni testimony kono thikire testimony sare muiritu ule uture testimony sande kanithaini augire atia ni muiritu uthomaga no mire skuru agithii wikara kwa muthuri nageri kurutwo kou akiwa ndagiuma okagimura we mohe akijira ndagwetire kiroto kiu haha hindi wege thasti
akiuga ati nyumba iria arotaga aikarite nyumba eitito kindu kia hoiti uguo na gire kuma kihoiti kio gikamugutha gikamucokia nyumba-ini otheini ndahota kuma hindi tohoire sad ni gorute testimony akiuga for the first time niguo arahotire kuma muthuri ucio aramuhura ngi na nyoro igana uguo akamukira ironda akenda kuikia kure bururi nigetha yurage no agacoka nginya kuo onero atie ndarumaga niki tondu ni kuhorohetwo curu yake ndakanaume kwendu mohagwo curu matikana tigana mundu fulani unless mundu ucio tigithukanio cio tondu toi mwigiaga we so ties na faruthi false teachings na irehaga ungodly so ties aikofundithĩtio mabundithio matari mega ma occultic involvement na kanitha iciwe ta iho ciĩkuo cirutana mabundithio matari mega mundu ucio kumuruta kuu ohoi kumuruta kuu akire mohe soul agifundithĩtio uguo kwenjeragwo ono magathi iguru inyu agi mugathi cua so teachings no icio he soul yaku na mundu ucio agwofo mo strong hold thĩinĩ wake ndũngĩmuruta handũ hau tondu nionio gutiri mundu ungi koguo no egomenya teachings icio uramukira tondu nĩ irehaga soul ties macio no mamwe na baruthi marehaga soul ties wa okay ciuria nacio nĩ nyingĩ gũgũtakĩ tondũ nĩ mũndũ ũria atĩ angĩmenya atĩ nĩ ciarengeka soul ties icio bade nĩ gũtarĩria signs ikomĩ ithano cia kuonanio na soul tie okay na no gũka gũtarĩria ũrĩa ũngĩmenya nĩ cithirĩte okay haya tũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ukugĩte twambe tũrũgamie tabarĩra atwambe tũhoe rĩu nĩ ihinda ngũmbua rĩo haha nĩ ihinda tũrenda gũkĩhoya nĩgetha mathĩna nĩ maingĩ ciũria ciothe ciũrĩthio ciothe irabatara o mahoya ona hati no me so tai we mundu hana tari andu othe mahutio so tai gutake mundu tai gaso aikoni ndena kori uti mundu tari ona ngeri producer hari mundu na so tai yake alright lekito hoto tekeri gayure kaga na omwe hoke tando ne hota maundu mothe na rĩngĩ kuna so tai ici cirakugia no turi na usiginya thaici na sikume uga mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ ndetigithũkania na soul ties ciothe ndaneyohithania nacio kũhĩtũkĩra mĩhĩtwa mĩario ndanaria maũndũ ndaneka ona ciĩko ndaneka soul ties ciothe cia Kamau na Wanjiru nĩ ndetigithũkania nacio ndikũhwo rĩngĩ niĩ nĩ ndohorwo na mũtũro wakwa nĩ wohorwo citikũngiria thereme ndogamie kĩhiko na ndogamie relationship niĩ ndĩ muohore na niĩ ndĩ mũkũre kuma ũmũthĩ ndatanga na ndĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo ndahoya na ndĩtĩkia mwathani tũragũtĩĩa andũ aya marĩ na soul ties ciothe manakorwo nacio na ithuĩ twĩtĩkanĩria hana wĩtĩkio citikũmagia rĩngĩ angĩ mũthamaki manakorwo mena maũndũ ma gayism lesbianism mwathani ona makarĩmwo mũthamaki nĩ gũtigana na maũndũ marĩa tondũ wa soul ties iria mamĩkire baba ndandĩkĩra kuma ũmũthĩ ndabreak soul ties icio ciothe angĩ mũthamaki manaremwo nĩ kũrũgamia relationship angĩ mũthamaki manaremwo nĩ kũrũgamia nginya ihiko nĩ tondũ wa soul ties icio itagĩrĩire mwathani tũmatigithũkania nacio twaria rũirigo rwaku twaria ũhoti waku twaria magegania maku angĩ mũthamaki mũtũrĩre wa nĩ wacenjia angĩ mũthamaki nĩ ũramahotanĩra angĩ mũthamaki nĩ ũramakinyũkithia ndari mũthamaki rũirigo rwaku ihiko nĩ ikũrũgama mwathani ũkũmahotanĩra angĩ matũra marotaga na andũ makuire angĩ mũthamaki matũra marotaga na andũ matiganire nao ndaria nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku nĩ ũmahotanĩire nĩ ũmaririkanĩte nĩ ũmekĩte maũndũ manene matikũohwo nĩ maũndũ macio rĩngĩ mĩtũrĩre yao nĩ yohorwo destiny ciao nĩ ciohorwo maũndũ mao nĩ mohorwo kũrĩa ngũ marahũthagĩra soul ties icio itarĩ demonic legal grounds mwathani twahinga ground icio ciothe nĩ twaria ũhoti na magegania marathima mahotanĩre no meke maũndũ magena maũndũ mao nĩ macenjia na maũndũ mao nĩ magarũrũka nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ waiguaga na no waigua no wahingia thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 wow so thank you so much ni session hiyo ni session ya huthia andũ aingĩ mũno na ngerarigwo karu twaĩ nake kĩrathi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩ twathomithĩtie topic ĩno no kwa hiyo twathomithĩtie njĩra ndikũ mũno
Anyway, ngwĩciria maũndũ maya tũrĩikaraga tũgĩcokagĩra nginyagia mũndũ wothe ahote kũmanyita nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩ ihinda rĩa gũtũma offering yaku na wĩkĩre namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũikia kana gũtũma sacrifice yaku kana offering, namba ya 0726511792. Namba ya gũtũma offering yaku nĩ 0726511792. Iyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩheana offering yaku kana sacrifice yaku 0726511792. Hau screen ni yaku na no apinero hau comment-inĩ nĩ ũndũ wa marĩtwa. Koguo nĩ ũkũmĩona hau comment section na marĩtwa. Good, so thank you so much na kamũiria ngaribicĩte mugeni wakwa. No gaukuririkania twina offer ya mbica na offer but maybe before nyingirite hau he offer ya mbica nigukwirite ati tabarire no ona ithaa rĩo mũthĩ rĩtiuma irĩhĩra rĩu rĩa kerĩ na tũranire ithaa rĩrĩ nĩ ithuĩ mafans tũrĩnyitagĩrĩra na koguo ta imagine ko tũrĩkire ithaa rĩa mbere rĩthirire. So in short kuma Thursday rĩu ndĩna kĩrĩa actually kuma Thursday ũmũthĩ gũbataire gũkorwo ithaa rĩmwe tiga rĩu nĩ ũmũthĩ tuonire reke twĩkĩte member ya tuna Grace otherwise kuma ũmũthĩ rĩgũbataire gũkorwo rĩ ithaa rĩmwe kũĩko no wende gũkorwo ũgĩka atĩ ithaa rĩa kerĩ ũkĩrũgamĩrĩra ithaa rĩa kerĩ ũgũka inbox yakwa na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Koguo ũka inbox ya namba ĩno yakwa 0798008008 nĩgetha tũgũtarĩrie ngota kũrĩha ona mweri ũmwe kana ĩrĩ kana mwaka kana mĩaka ĩrĩ wĩna mweka wa gwĩka ũguo. Na ndendo imagine ũrĩhĩte ithaa rĩa kerĩ wateithia andũ igana ũrĩhĩte ithaa rĩa kerĩ ũgũkorwo ũteithĩtie andũ aingĩ mũno makĩria. Koguo please ũgũka inbox na nĩgetha namba ya 0798008008 0798008008 na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes, sawa ngwĩciria rĩu njugĩte ũguo ũndũ ũcio nĩ mwega. Koguo we ũrĩa Ngai egũkũhotithia thĩinĩ wa baruthi niĩ ngũhota kũrũgamĩrĩra na by the way, let me tell you ndũgĩrĩtio kũrũgamĩrĩra na kĩrĩa wĩna kĩo tondũ ũyũ angĩruta kanyamũ gaka ũrĩa ũngĩruta gaka ũrĩa ũngĩruta gaka ngĩ ũgwĩkora nĩ mwanyitĩrĩra rĩngĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ kana ona mwaka o ũguo tarĩ itherũ. Koguo tũtiendaga kũmĩka ĩta form of fundraise, twendaga mũndũ akue mũrigo. Ti atĩ ndingĩmĩka ta atĩ mũndũ arute tũnini but tũretwo ndakũhe namba rĩ, it is your choice. Twina andũ a gwĩka data keeping na arĩa marekondaga na arĩa mamenyaga irathirĩra ha. Koguo ũrabatara tu kũhũra thimũ ĩyo we wĩ mũndũ kĩũmbe na ũrĩa Ngai witũ gũkũhotithia ũkorwo sawa. So 0798008008. God bless you. Twina offer ya studio Faruthi Studios, twina Easter offer na Easter nĩ kĩnjĩria. Koguo offer ya Easter ĩkĩrĩ kuo na tweheretie 40%. Tũkũrĩhagia mbica 10 ciringi 3,000 na ici tũrakũrĩhia 1,800. 40% off. Makeup ciringi 1,000 nacio tũrĩhagia 1,500. Ũngĩenda tũke tũkũhũrĩre mbica hau ũrĩ ona no tũmĩhete discount na twara ũguo ona ũrenda tũkũmemere kĩrĩgongona rĩa kwĩmwe tũkuere video whether nĩ ũhiki kana ya igongona rĩngĩ o rĩothe, birthday, graduation, anniversary, kanitha-inĩ ũkũhũra 0718443333 0718443333 nĩgetha ũmenye maũndũ maingĩ mege maine na Faruthi Studios. Ũgĩtũcerera ha Social Estate Gate C house number 377 twĩ thutha wa Shujaa Mall hakuhĩ na B Center na hakuhĩ na Mama Lucy Hospital. Ũrũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mr. Maina, karibu sana. Yes. Na kina kauli. Yes. Tuthiĩ kũnyita ũgeni. Nindashokia kauli. Yes. Na level dikebas. Ona spesa. Nĩguo. Amen. Good. Oh yes, koguo Kenya ndehene ithaa rĩakwa. Rĩakwa ndaheana. Oh. Okay. Rĩu koguo nĩ kuga cũrĩ wengĩ. Ithaa rĩu ndiakĩrĩhe ndirũgamĩrĩra ithaa rĩu. Okay. Yo mũthĩ kana we ngĩona mũthĩ ti ndĩhĩre. Kuiga tũgũo mũthĩ nĩ ũkũrũgamĩrĩra. Tugire atĩrĩrĩ
show ciarĩkire last week koguo kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere ũguo ũrauga atĩa maikio yoni tũrĩga atĩrĩrĩ korwo tuma fair rĩ show yo ũmũthĩ tũngĩkira ithaa rĩmwe no anyita rĩu no tondũ mũtuma fair rĩ mwamĩka mathaa merĩ rĩu ĩno tondũ nĩ ndĩ wewe ũngĩkora kore ithaa rĩmwe rĩ ũngĩigua atĩa ta imagine korwo topic ni assault to hera ithaa rĩmwe ũngĩigua atĩa anyway niĩ rĩ nyakwa nĩ ndakĩheana ithaa rĩmwe yes hi very good hararĩ gwĩkĩrĩrwo rĩ hau nĩwe ũkũmenya kana nĩ ũmũthĩ kana nĩ next no ithaa rĩmwe ndakada no arĩ ndariheana that's good yes good koguo na andũ angĩ mekwo koguo wewe ũratwĩrorera ithaa rĩmwe rĩa next week rĩu nĩ rĩega nĩarũgamĩrĩrwo that's good thank you so much ha tũrĩ andũ aingĩ mũno o mũndũ angĩnyita ithaa rĩake rĩ ona bado tareke ngwĩra ũndũ ũmwe show no yoka rita rĩmwe he wiki si ndio ona ũngĩtara wiki nĩ tigarĩte mwaka ũthire rĩ ũgĩkĩona nĩ cigana o mũndũ ĩmwe na nĩ njũĩra no menya kwĩra andũ marĩcirĩtie ithaa rĩmwe rĩrũgamagĩrwo na mirioni issue yakinya andũ thĩ ng'ima rĩ no kũmũra ithaa rĩmwe nĩ mirioni rĩu mũndũ akona rĩu niĩ ndingĩhota Mary James we baruthire hayo ũmũthĩ nĩ igwetagĩra ihoro hayo ũmũthĩ niĩ yo mũthĩ na nĩ gwĩka campaign yo mũthĩ baruthi nĩ ũrĩhĩte yes korwo ndikũmĩrũgamĩrĩire ndĩngĩkirwo good na ngai na ũthi ndangĩanĩrĩra nĩ kwenda kũnjokia ho asa nĩ ũte kũnyita ũrĩa ndĩroiga nĩ tũrĩ next ngũgeria kũ emphasize atĩrĩrĩ korwo tuma fair nginya ũmũthĩ ũthingiuma ithaa rĩa kerĩ nĩguo gwĩguo gũtarĩria atĩrĩ athirĩra all last week wiki ĩno tigĩte wiki mwaka ũtigĩte wiki cigana producer nĩwe kamathagu macio nĩ gwĩka no ũrĩa nyonia atĩrĩrĩ o wiki show nĩ ĩmwe rĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya ũrĩa rĩhagwo rĩ ari na barothi rĩ nĩ ekũmenya very good na nĩ tũdocumentaga ta rĩu no tũhote gũkũhe nginya data ya andũ arĩa marũgamĩrĩire thikũ icio ciothe good na niĩ no ngĩciria kũrũgamĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩmwe rĩ no ta gũthiĩ kũrũgama na kĩgongona tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona mũndũ agĩciria atĩ kũgũra ndirica ya kanitha na kũrũgamĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩmwe atĩrĩ nake na ithaa ngoretwo rĩndio-inĩ na rĩndio-inĩ maheagwo ndagĩka 10 ũnje ndagĩka 10 topic ĩno ya sort tayo ngĩkwa hunjia ona ũkĩrĩ kũndũ ngĩkũhunjaga na heo ndagĩka 8 exactly koguo mũndũ agĩeterera atĩrĩrĩ atĩeterera rĩrĩa ũgatuĩka gwakora nĩ kũrakwo kanitha ĩngĩ nĩgetha agũre mũrango ona ti ũguo ta rĩrĩa tuga maũndũ 40 ta maũndũ macio 40 no ũthomithie na ndũgũthomithia mũthenya ũmwe taruga baruthi wacha tuambie tuinge inbox just open here tell us how much nĩ gũkoragwo na rĩrĩ na watho wa marketing ũrĩa tũtangĩũrehe haha rĩera-inĩ koguo rĩ kĩrĩa gĩtũma ngũrũke namba-inĩ ĩyo rĩ he department ĩrĩa ĩcugurikaga na maũndũ macio koguo rĩ mũndũ ũraigua no ende kũrũgamĩrĩra ithaa rĩmwe rĩ mbere yo tuĩte itua rĩa kuga atĩ ndũngĩhota rĩ tambe ũrie baruto no ko no ũrie ũmake mũno riwa tarĩ matũra manjuragia tondũ ũraigua no moria magakira koguo eri good anyway reke tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai tondũ nĩ wĩra wa Ngai nĩgetha nĩtũna mbere kũrathimwo niĩ ithaa rĩakwa ndarũgamĩrĩra nĩ 40 weeks 40 weeks yes 40 weeks koguo na rĩmwe nĩ rũgamĩrĩre koguo tũthiĩte data 9 ngĩũire gũgwĩka kaũndũ I know wa mwĩ tũtiranĩrĩra harĩa rĩra-inĩ ĩyo nĩ thiri ndĩta kũheana no na kũheana nĩ thiri actually otorethia harĩa kĩgongo-inĩ ũgakua igongona na ndũtinda ũkĩra andũ no ngenda kũmenya nĩ cigana rĩ ta ingĩra inbox nĩyo ya barothi ũguo arakwĩra ũmũrĩ nĩ cigana mbere ugĩte yo coro no tũhote kwanĩra harĩa rĩra-inĩ no maũndũ maingĩ ma kanitha ndionaga gĩkĩ ti ta kĩya kĩragũrwo it's a sacrifice nĩ kwĩrutĩra ũrerutĩra nĩkĩo thaitũ tũkĩgwetha harĩa rĩra-inĩ good haya habari ndio hiyo good rĩu rĩ karibu sana niĩ ndirĩ na ũru na ruda no kwega nĩguo ndira kũria taira nĩgera igoti ai tũndũ ngiuma ruda na cati rĩ ngari-inĩ rĩu ruda no kwega no tũthiĩte ga barothi nĩguo na Ngai nĩ mwega ndũrakĩrika twarĩ kuo Friday na Mungu ametenda tondũ ruda kaewa estate kũrĩa tũrendia na thogora wa 375 per plot nĩ cithiangĩte na ũhoro ũcio nĩ ũĩ mapu ĩno ũramenya ũrĩa gũthiĩte na mbere nĩguo rorete yes na ndona kũu tũthianga maita
either America na matatu cio niguo ndirona na twaronchire Friday last week. Yes, na ndĩreciria tũngĩthii rũciũ tondũ tũgekĩra nĩ harĩ hinya wa rĩtwa, nĩ harĩ hinya wa rĩtwa na tondũ rĩtwa rĩa kũndũ ona rĩtwa rĩa mwana na tũthiĩ nginya Runda na Nyuki tũreka no tuone kĩndũ Runda na Nyuki. Nĩ harĩ hinya wa rĩtwa rĩu, nĩ harĩ hinya wa rĩtwa rĩu Runda. No ngĩthiĩ Nyĩrĩ ũkore Runda yaku nona ĩna tofauti na na atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩrwo nĩ mũndũ thaa ici ũmwe agwĩte Runda na ũrĩa ũngĩ agwĩte Thĩka rĩ ũkomba gũthikwo. Kabaruda we. Kabaruda we. Ono mũndũ ũrĩ kĩ aragwĩtĩra ũkomba gũthiĩ Runda. Nĩ Runda fanya atĩrĩrĩ. Ona tĩrĩke mana thiĩ Runda by the way. Arĩa matakotwo hakuhĩ mũno matiũĩ rĩngĩ Runda ũrĩa kũhana. No rĩtwa peke yake rĩ nĩ maiguaga na makacũcĩtie rĩtwa na kũrũ kũra ũko kũhana. Yes. Na rĩonire to Runda. Ona gwĩ kũrũ kũingĩ mũno taũni nyingĩ ũthiĩ wakora kwĩ Mũthaiga. Yes. Kwĩ Runda na kwĩ Mũthaiga. No matũra macio merĩ rĩ wakora akora ta Nyĩrĩ rĩ. Kũrĩa tu Mũthaiga rĩ kwĩna tofauti na gũkũ ũngĩ. Ona marindi tu nĩ tũthiĩte rĩ. Nĩ ithe ndwathire ũkĩ identify kũrĩ ona Runda yakuo kũrĩ ona Mũthaiga yakuo kũrĩ na. Na ndiũ nĩkĩ kũndũ kũndũ. Na wĩndege-inĩ rĩ. Ndũrĩ wĩndege-inĩ ũgĩthiĩ kũhĩrĩria marindi nĩ wonaga matũra. Bas. Nĩ hotaga ku differentiate wĩndege-inĩ. No hota kwĩra Runda nĩ ha wĩndege-inĩ. Ndiũ nĩkĩ tũmaga wathi kĩrĩa kũruta Runda rĩ na Mũthaiga rĩ wakora barabara rĩ ciumbĩrĩtwo nĩmĩte gũkũ igũrũ. Na wakora riũa rĩarĩte no mĩtũkũ nĩ ya. Nyũmba nĩ cihotaga gwĩkarania na mĩtĩ. Ũngĩthiĩ Runda. Runda kũndũ guothe. Tarĩu mũkangu gũtwara Runda ngĩndĩrwo nĩ aina harĩ Muru. Kũndũ gĩthaka-inĩ kũndũ wĩ kwega. Yaani nginya waingĩra kuo nĩ ũrona there's a difference tondũ mĩtĩ nĩ mĩingĩ kũrĩ nyũmba. Na nĩguo riũa rĩrarĩte. No kũu nĩ green. Atĩrĩ ũkarigwo kambura ĩrauraga kuo. Nĩtũrĩmenya nĩkĩ gũthiaga. Good. Otherwise Ndĩkoguo rĩ na no nyende hi producer onako tũtirĩ na mbica clear tondũ mbica iria twahũrĩte nĩ cia thimũ na nĩjua next week tũgoka na mbica cia Runda wega. Of course. Tũgoka na drone shot ya Runda. Nĩ wega tũkuone nĩkĩ kĩratũma tũgwĩte Runda. Nĩkĩ kĩu kĩratũma hihi na tithĩ tũragwĩta tũrakũrĩ gwĩtwo Runda actually. Kuithĩ no rĩtwa tũroire tũratukania na maitũ. Koguo nĩ tũgakuone kĩrĩa kĩratũma gwĩtwo Runda. Arĩa monete rĩtwa Runda marĩkĩre kũu rĩ. Ithuĩ tũtiũĩ nĩa no mani atĩrĩrĩ. Ona wathi waikara kunyura igwa wĩ Runda fulani we wĩ Runda fulani na tondũ Runda no ndĩkũrĩte mũno rĩ ũmenye ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩakia mwaki wa kũmĩtũma rĩu ĩkũre biũ rĩu na ngwĩciria arĩa megũkũigwetera gũkũ Runda rĩ nĩ magatwĩraga hĩndĩ ĩmwe atĩ ũikaraga kũ itikara Runda rĩu thĩna ũngĩakua nĩ yakũ rĩ he mũrũ ũkaya Nairobi. That is it. Nĩ ma no yo nĩ Runda ya kaewa ya kũu ũguo nĩ tondũ o itũra nĩ rĩrĩ handũ andũ macokanagĩrĩra nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ gwa pure red soil andũ na mona mbica maroria nĩ mũranga mwena ũrĩkũ andũ moyaga mũranga nĩguo ũkorwo na red soil na Nyĩrĩ party imwe ĩno nĩ pure red soil na ngĩrora harĩa no nginya parari nĩ kuona red soil ti cotton. Yes na red soil ũhandĩte kanyamũ gakũra ta ũndũ akĩhuti kĩrĩa nĩ kĩhuti no ũrĩa gĩgĩthaka na nĩ gĩkutikire gwĩ kũndũ kĩrĩa igũstira gũgĩkũre gĩkarega nĩ kĩiguagĩrwo nakĩo tĩri ũyũ nĩguo coka gũthiĩ gũkombwo ũgoka ũgaita gwaku nĩgetha ũhande mahũa ona maigia kuo rĩ ũkĩra rori cigathi cigagũra tĩri wa red soil cithiaga gwetha tĩri ũrĩa ũmũthĩ ũkĩenda kũhanda mahũa gwaku tondũ tĩri mũingĩ wa Nairobi ũmenye nĩ cotton ũthiaga gwetha tĩri ũrĩa nĩgetha ũke wĩite ũhande mahũa ona ũkĩgũra plot na wendia tĩri ukorwo nĩ kĩrota na tĩri ũcio rĩ akĩrĩ mbeca ũtwa mũndũ thia kwendia maramu ũgakora mũgũnda waku na maramu njigĩ ũkamba kwendia wacoka wathiĩ gwetha tĩri na gwĩcia andũ marona nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kũhoreru wega na nĩ kũndũ oraini nĩ kwendete na ndakwĩra nĩ member number 01 rĩu na ndĩũrorete ũguo rĩ ĩngĩtithie ndĩ harĩa no hote gũkwĩra arĩa magũrĩte kaĩria kau hakuhĩ na ngari nĩ member 01 nĩ tondũ gũkũ nĩ member ndĩ thĩinĩ no hena andũ marandica na no marokire gũkũ Runda andũ acio nĩo amwe arĩa maigithĩtie buroti nyingĩ kwa Marilandi na nĩ marandica tu rĩrĩa ndĩigua nĩ maingĩra Runda nĩ ndĩramakire ningĩ rĩu gĩthikĩrĩrie ira rĩrĩa ũragũrĩra obici rĩ watũtiga hau ũguo rĩ ndĩratigire list ĩgĩthondekwo ya rĩrĩ ya customer of the year na ndĩratigire ena andũ 100 ena andũ 200 na nĩ njũri cio tayari na ndathiĩ nĩ ngũthikũria na andũ individually ũmwe tondũ tũretha customer of the year mũndũ ũkoragwo gũrĩte buroti nyingĩ mũno na thĩinĩ wa customer of the year rĩ list ĩyo kũrĩ na andũ mena buroti 25 mũndũ individual
oga 25 icio nĩ nini kwĩna more than cierekeire 40 actually wa mbere ena 29 mũndũ ũmwe ndikumugata no to nyaremenya na ndaro ndona the 5 10 15 20 mathiĩte ũguo na party yacio amwe gatagatĩ gacio top 20 rĩ nĩ kũrĩ maraingĩria runda na ndũrigagwo nĩyo tondũ matioyaga ĩmwe tariu uri ndiramenya tondu he mundu wipendi nijue ahata kuhetoka rutana mbere akwagurire na haria mbere no mwao ni ndishaga tunde atura ndiciragia no wa diaspora by the way ucio niguo nduri uramakirie muno uracokora kora ni mwenyeji guku na tigo guo ni andu aria moragia tha ici na ageti account na twathie konza ri ukiuga gatugeithio ni ng'ania wa diaspora iko ni ndi wa guku na ngocia ngadia nyitire wega ndamenyeire wega mari wewe ndanyitire ndiramakajite ati ni wa guku yes no ni among the top 20 na no kore ni among the top 5 nego kugu ndukaneire hari uri haha ri tondu nijue andu angaire marathikiriria ndeto turaria ha turaria cia rundari ni kwenda mundu ecirie muno ni tondu runda ona ya kuhetuka ri ndigwiciria nona project ino gwihana ni rangenia na njira nene muno kundu gwina miti kwina neighbors mai ni mamuberethi maraite kahororo to mahetukire hau magĩhe handu maturikite magĩite tondu kuma runda hari riri guthii Masinga damu ri ni kilomita 10 koguo mai ma ni Masinga ma Nairobi county ati mathimagwo Monday na Thursday ma ni full time no menya ndumoragia atiriri runda kwi mai twakimera mai mekuo na mekuo full time no wega andu manyite maundu macio me mothe na kuma haria na mierere uraingira 800 meters yes koguo ni handu ha guthii maguru guo hau na kuingira na andu thimita 800 ri to kwa kurega wikiria mwire exercise ko no nginya wingire maguru koguo ni handu hega na njue wiki ingine ngiroka ri ni tugukorwo tukiuga runda ni thiete haya manebe baire buroti motura dina tuna thogora maita mere yes ni tondu thogora wa mbere ni wa 375,000 ucio turabita ni thogora wa cash na twina thogora wa kere ura turoga ni wa installment wa 400,000 thogora wa cash wa 375 wa uno korokeri ha within mieri 3 uiga deposit ya 70 balance urikia mieri 3 na gwa thogora wa installment ni uiga balance uiga deposit ya 70 na yo balance tugakweka hinda ka mieri ina so the choice is yours yes alright na ndemere inyu muroge twaga kuheana mwako mwendikiri ningumwiriro hana ningucokero hahoro ringi ni tondu twendaga wona to turi gukunengera project title iko tayari twarekania nawe tukunengera title deed yaku tondu thabari yo nene rugano rura ihure ni tumaga andu makamenana na tutikora tumenane nawe reka turekania nawe tukunengera title tuthi project iyo engi turekanitie nawe na tondu tibeca ningi ati icio nyike muno ri na ti nini ri ona yawe ndi title deed yaku ri ni uri gwa ngore yaku wega na nyuri ko na testimony ona hinya wa uthi kwira mundu ucio ngi ni guku ni ngurite na title deed nayo that's true yes good rikoguo haha kana kuyoera kamwe kana twiri kana tutatu fatane wingire runda tondu runda kuhetuka ni njui ndukaigua wega thogora ucio ni inclusive of title deed ni inclusive of muthenya uria tugathi investors day kirio karia kirio kanyua ngari gagukua thogora ucio wothe ni inclusive hau koguo runda kawewa estate ndire ho gutura tondu turenda utigwo na we kiongerera bei tondu 1 andu mo turarikiri kumenya aria mameheire ritwa riu ri matiameheire o uguo tondu ngiona mwakire waku ni ugukwira na riu uguo ningi turokire turaigirira estate ino haha still ni acenjia itura riri na njira nene muno makiria tondu gutiragweta gwate kwina estate guku nona guku runda ukiritonga irokire haria na cina estate nene muno retwo runda kayo estate no that language ethiaga ecenjetie ugu language iyo niyo tumaga area kure koguo gukora aria angi nao maroka hakiri cio ni iramera kundu ku ni kurabatire bei koguo gukora thogora cio gukinya milioni na ihenya muno tondu nacio itonga iria nacio ci investor na miakori riu ci kuga atiriri haria hena shopping center ya Kaewa ukuna yambia gucenjio thio tondu andu ni maramenyire hena itura riria tukuhiriria riretwo runda na riu perception ya andu na mwiciririe wa andu abai gucenjia immediately koguo nginya kiria kirako nginya miako irakona design ya runda nginya mwiciririe that is it koguo ona jirani umewekera ithu hakuena runda bro muda ora mara makambia kuongerera bei tariu ndungihuthia mundu igithogoro
oi kwiniwe next kuma Runda ino ya Nairobi rĩu barothi rĩ yes namba ya thimũ rĩ nĩ ũkora gwĩtia mapu rĩ nĩ karuga gĩbango diarize nĩ atĩ o ũrĩa plot ciria cithirĩte rĩ nĩguo ciaga ciria ciongereire bei koguo ũkoraga andũ arĩa mambagia mbere ya ngari mateithĩkaga makagũra rĩthi gũkĩra maragũra na harĩa thutha-inĩ rĩu rĩ gũkũ tũtigũkĩra kuga ũguo ĩ no ko wahota gwĩka na ihenya rĩ nĩ wega ũguo na ndĩrega andũ arĩa twarĩ nao kamera atĩ gũkũ Runda rĩ ũngĩkorwo wĩ na ũhoti nginya ũteithĩtie wa kuoya kaburoti kana twĩrĩ ũguo rĩ twĩrĩ nĩ twega gũkĩra kamwe twĩrĩ nĩ twega gũkĩra kamwe na tondũ no tũgathiĩ Investors Day na andũ arĩa mũgatũma no makamũhe riboti menya ndũkanerwo ũheo riboti uge na kaĩ nĩ maugĩte no niĩ ndianyitire ũndũ ũcio na ũritũ ndũkanauge ũguo tũkinyĩte ground ũkaigua nginya ũcio gũtũmĩte kwĩra atĩrĩrĩ na kaĩ gũkũ ng'ania kona ũhote twake gũkũ anga nĩ kwega mũno we so andũ nĩ metie map thĩinĩ wa namba ya barothi na namba yakwa nigetha tukimatumire map namba nĩ 0798008008 kana 0720203721 we ũratũma mbeca tarĩu niĩ mama mũndũ ende gũtũma mbeca ndakambe kũndũmĩra tondũ raini ciakwa ciothe nĩ irahingirwo nĩ Sendwave na maita maingĩ moyaga 1 and a half weeks kuhingura maitha maingĩ mekaga ũguo rĩngĩ mangĩona nĩ ratũmĩrwo mbeca mũno na arĩa maratũma matiroiga nĩ cia kĩ koguo makahana ta maragwĩkũa nĩ ũndũ wa cases ici ya fraud na kĩ no nĩ macokaga makahingura koguo thaa icio ũngĩtũma raini yakwa thimũ no gũcoka iracoka especially the huge amount actually kuma 50,000 ũngĩhota gũcitũma thimũ-inĩ yakwa koguo no wega woka inbox nĩngũkũhe namba ĩrĩa ũkũhota kwĩna namba I think we have almost 4 numbers cia wabici iria ũngĩhota gũtũma mbeca bata nĩ watũmwo kana notify akorwo kũgũrĩte through niĩ koguo namba citũ nĩcio icio 0798008008 kana 0720203721 na hena andũ matũmaga mbia na matiugaga nĩ ciao tondũ na one of mũndũ ũtũmĩte mbeca kwanja rĩngĩ mũtũma harĩte gacoka ndũuga nĩ ciao tondũ tarĩu customer ũcio ndĩmũcarĩtie I think gatagatĩ ka andũ arĩa ndendia nao gũtirĩ customer ta ũcio aretwo Phyllis Wanjiko Kimari gũtirĩ rĩu ingĩciria he mũndũ ũkũria kĩu ngiri 71 waikuwa wĩtagwo Phyllis Wanjiko Kimari nĩwatũmire ngiri 75 mweri 29 mweri 29 ngwĩciria nĩ iyo kana nĩ ira nĩ iyo koguo nĩwatũmire ngiri 71 na ndũrĩ woka inbox gũciclaim ĩrero nĩ ira koguo watũmire 71,000 until now ndũrĩ ũranjĩra inbox rĩngĩ no korwo nĩ cia mũgwanja no korwo nĩ deposit ya Runda tondũ no nĩ 71 ona cikiganĩte Runda kana ndĩmũbukĩre buroti imwe nyambe ndĩcire hei angĩgoka rĩ ũgakĩmwĩra niĩ ndeciria nĩ cia Runda na gũbukĩra Runda we nĩ hambara we nĩ hambara ona ngĩona mũteithĩtie mũno by the way ũmũre niĩ ndonire tondũ Runda nĩ gũthiĩ niĩ ngĩona ngũnyitĩra ĩno ndonire watũma exactly deposit ya ũngĩgoka rĩ tũgacira but the deposit ya Runda nĩ ngiri 70 exactly no tũtigũkĩra ribaĩte hau nĩ ngiri 70 no yatũmĩte 71 aretwo Phyllis Wanjiko Kimari koguo ĩkorwo nĩwe kana nĩ mũrataguo please mwĩre njĩre mbia icio nĩ ciake otherwise ngwamba gũcirĩha deposit ya Runda in case cigĩikaraga kũu na by the way nomenya ũcirĩte deposit ya Runda nĩ ciamba ciehera moko-inĩ maku na save tondũ no marira nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo suspense account ũngĩtũma mbeca na nduge nĩ cio he handũ ciambaga kuo nginya ũciclaim nginya rĩrĩa cikagĩa mwene ciagĩa mwene cikarutwo koguo citũgũ ciatachi buroti imwe ya Runda Kaewa nginya rĩrĩa mwene akeyumĩria tondũ korwo twĩna namba yake tũngĩamũtũmĩra nginya rĩthiti cikamoigaga time yake na by the way ngiri cio 70 na kwa Phyllis nĩ kũyumĩria rĩ no igo Phyllis mbeca ciaku nĩ ciaroketwo kĩrĩa ũhoro wa kũrĩa Runda Kaewa ona kwa cia kũndũ kũngĩ ndũkandivert ureke cikare kũu cigũtũmwo koguo inbox nĩgetha ũkĩgwatĩre mabu na nĩ ũkũmaka akorwo nĩ ũretĩtie mabu thikũ ya mbere na wĩtie thaa ici ngwĩciria ũkũnyitwo nĩ cũkũ tondũ wahota gũkora Runda nĩ gũthira ĩrathira na we wetirie mabu ũgĩkira rĩu koguo please angĩkorwo nĩ ũgwĩtia mabu hũthĩra 0798008008 kana 0720203721 ũro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega
koguo inbox turekanie muthenya wa rucio tugakorwo kuo nyanjũ tugakuera video cia gukuonia runda niko runda nikiratuma gwitwo runda why runda in fact kuma rami-inĩ tondu oroima barabara ĩno ya kuma Garissa Road ya guthii Garissa ukaingira ya guthii Embu wakinya handu hetagwo Kaewa Shopping Center ukaingira na rami ĩngĩ kuma harĩa rami ĩrĩ gacĩra kuingira kĩana rami kuma harĩa rami ĩrĩ kuingira mũgũnda-inĩ 800 meters hau no tũngiuga hatirĩ rami no kuma hau guthii nginya shopping center nĩ rami hau shopping center ĩrĩ nĩ highway ya guthii Embu koguo advantage imwe andũ arĩa marĩ kũrĩa Matu na Machakos nĩ bara tũbara tũingĩ twĩna rami twa kũingĩra koguo gwakorwo kũndũ hihi kũngĩgweteka na actually gũkorwo kwĩna thitima na maĩ na bara kiu ni kindu kimwe kiratũmona ritwa runda ri work na ugacoka rĩu gakĩrora itũra rĩrĩ nĩ makĩte nyũmba ihana atia ũguo ũndũ ũcio gakorwo rimwe na actually gũka gwitũ haha na gwĩkĩra ritwa rĩu runda hinya gũgũtũma nginya mĩakĩre yũke na andũ mambĩrĩrie gwetha ma flat roof na andũ cironania riri wa ritwa runda na rĩu nĩ njũĩ kwambia kuona nginya signboard iroiga runda welcome to runda on your way to runda we no runda avenue tumbe wetu ule guthia baruthinya tiriri ritwa muthaiga ri we ni muthaiga no ndu muheni wa ritwa muthaiga nu ni we runda no ndu muheni wa ritwa runda nu koguo ni menyaga atiriri no korwo hindi mwetene ni gakorwo mafuku-ini ma history magithie kundu gakora guretwo ritwa ria twariheire taru kora twathie kuria turari Favor Gardens iwagete jigira kuria Favor jigira kuria Favor no turora maritwa mara tuheanaga alright good so thank you so much okay inbox wegere mafu toiga cash ni 375 urihe na mieri 3 installment 400 urihe na mieri na deposit 70,000 deposit era prime na eri ndi 70,000 to any of the sites inbox 0798008008 na 0720203721 wende gutuma besha abauke inbox all you gutuma ungenda gucituma account-ini it is even the better ni gwikirio account number in a swift code arashokoro mwega. God bless you so much Reverend tuhingira ni undu wa nginya aguria ya Ngai amahe mbeca tondu no wende guikara runda ni by the way na kuri mendaga kugura ukaigua na rugamio wira karigu riu katiri urakurega ukabanga kugura kana ukaruta deposit ugakora ningi ni wafutwo wira koguo no wambia kung'ang'ana kuriha kwaje tuhoete na njugire wali horo wa tiri tukiambi actually turajiri kuhoera tiri ndai na gukiogo na inira ndende kwa twatagithi mama kuhinga kumaira tukamarike Sunday na tukarikia na kuhoera bado tiri tando maogo na mama rautu guku bururi-ini thia igore ndona mutino ucio woneka nginya Naivasha wonaga andu acio ngi muno guo riu thakame icio ritikatijega ta tiri na ithahagia tiri okay na nikio turahogera bururi ndiko ici so wena bahati we turahora nginya tiri turetikia tha ici ndokorwo ni kugura kana kuriha Ngai ari gakiama Mwalimu turagutende tando wega waku tando hotu waku ndio tuhete hinya na wathani iguri maundu mothe ndio gatano muthamaki we haha hamwe na irio kwena ndu muthamaki me ha maraturorera na ni ndisao magenda gwaka broti-ini ciao macigurite na mbeca ciao agi muthamaki matanyaga kugura mbeca ikathie mirimu-ini ona kana magafutwo mawira teri gwakorwo muthamaki ndio ramaregana ndio ramatahika ndandikire haha kiogoni-ini gike mwathani teri nduko matahika rigi teri muthamaki ndio kometikira in the name of Jesus Christ kuko kwena milioni aria teri-ini kuko kwena maroho manerekererio nigetha muthamaki matikanake matikanagure migonda ndaregana maroho macio mothe ndameteria financial breakthrough ndameteria favor ndategetha muthamaki urugame hamwe nao umakinyukithie no meke maundu mega Jehova ndaria mbeca imetikire mawira mametikire no mahotanire no wega tando utugi waku no hotu waku mwathani tugucokeria ngatho muthamaki wa thone tando amarira nekorite urugamite muthamaki nya na shu ino muthamaki makirutira nginya kuri haitha ndandikarea muthamaki utirinde makaga customers uguturomehete customers from all corners kuma muthamaki huho inya muthamaki Jehova ndandikarea makasoma mahe to muthamaki makotomakirwo na wira waku no marathime Jehova studio no ne ndathime ikorto ya kirathimo na njira nene niguthina mbere kumitheremia na gutire kindu muthamaki giafatana ni studio no gikaga tando we no heanaga thini watu Yesu Kristo hona twitikia amen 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 wow so thank you so much let's be already Faruthi Kaiwanya na sina kazi saa hii no Ngai no aramuteithia kahota kuriha Favor ne mo Favor dikoguo Ngai ni agukuhe wira Alice no twatangatha tiri no nginya gwitikira ndungikurega ona hani ndungimurega koguo thank you so much
Jokere ringi producer gwiciria ni ariganirwo ni gwikite mention ya photography ndakonda mikoro riu none kindi kimicokere twina offer ya Farodhi Studios ya Bisha ya Easter tugire ni kwambiriria 27th March ginyagia April na uguo nita kuga ati thiko iria citigarite nini muno makiria tondu offer ti athi kunyigira thi ginya April 6th kogwe kono ugia na mweke ucio tweheretie 40% kogwe kono family couple kana individual na ukihorwo Bisha na horo cio korore mwega turorete weekend kugo no book tene namba ni 0718443333 0718443333 na koguo ni kuga ati ofe rorete guthira ndugetikire thire ko mwe couple kana family kana ciana kana individual ono ngenda tuke tukuhurira hau uri ni tugwithitie thogora koguo o ihindi no ya Easter koguo no wega ukihike ka tukona mweke cio kona igongona uri othe ngenda tumemerekia mwekwe hihi ne mathiko hiki birthday anniversary kanitha-ini ona kana igongona ringi uri othe tuhuraga Bisha na tuhuthagira kamera cia kiriu ireto Black Magic na drone depending na mbeca ciaku nishigo twira tukuhuthira ki koguo God bless you so much tukaragwa hasa cia aya niguo by the reverend eno hikitwirega kuoya mundu akiakwira njo ndikona drone ohore eno hikitwirega kuoya handui ni ndikuonia video ni ndikuonia video yoirwo na Black Magic na drone niguo jaru hindi yaku kwari na maundu maingi muno nginya ni hakuhe mundu wa video ni agutira narika wa PA na MC matiririe madi na ni Saturday he andu ingionia video moigwete megucokera so we turakuithanio hiki July hena drone na tibesa nini kaba tukwirema na wekire tugukunengera ni kindu gutura weriragiria tibesa nini kamera ireto Black Magic kamera ya nuthu milioni uciukite cigire na drone ri na gukona team ikona coordination njega muno hindi yo hiki wigirire mbeca njega nawe woerwo kindu kugutura weriragiria didikana ne quality turawaka na quality kamera ni 6K na ero ya 4K kugodendo imagine 6K na ero ya 4K lego na ndio ni andu matu horo wa 6K na 4K by the way kide mutari he kamera ndirekirite radio ndirandika Black Magic 6K baje yani kamera magirira tu na ndirona andu othe ore mara comment ndiramenya kwina thina bururi uyu ire thina adiki matu 6K ni quality na 4K ni quality ti kamera ero ibo in fact kamera ero magiri magana matatu itari ginya na lens na wewe kiria kuheaga ni nyamu icio ona cikio ya movie yako naona movie cia Netflix ona ria toro ya The Maids toro ina kamera icio koguo uhiki waku ungenda woyo ne 4K ungiorora goguo karigo ka nowe so 0718443333 God bless you, have a good day. Ungikorwo na kiuria woni ona kana mateta begie Farodhi wa Thayu TV twandikire email farodhitv@gmail.com kana utwandikire ithanduku ritu ria marua 1394-00232 kuria Ruiru. Farodhi TV, wega umaga na mucii.